Nwega muno nĩ ndwa guthina mbere guikaranĩrio nĩ kahinda ga tabarĩra ya Kimuri no mbere ya thiĩte muno ronge wa studio nĩgetha tindane na mũndũ gwĩtwo Njenga wa Wambui reke Njenga wa Wambui akorwo agĩtũhe rũgano rwitũ rwa mbere mathĩinĩ wa mohoro ma maitũ na njĩra nguhĩ ma Inoro rũcinĩ. Maabitha atandatũ a borithi arĩa magwetanagio na ikuũ cia anake erĩ a nyina ũmwe Benson Njeru na Emmanuel Mutura nĩ marareganĩra na thitango iria marahingũrĩirwo cia njũragano magarakinyĩtio mbere ya mũcirithania Daniel Ogembo igoti-inĩ rĩa Milimani gũkũ Nairobi. Oho mũcirithania Ogembo nĩ arateanĩria rendekithia rĩa acio erĩ kũrekererio kana kũrekererio maabitha aya a borithi na bodi kana mbeca baribari. Njenga wa Wambui nĩ ũrĩ na ũhoro ũcio makĩria. Igoti-inĩ rĩa Milimani mũciĩ mũnene wa Nairobi nĩkuo maabitha atandatũ a borithi Benson Mbuthia, Consolata Jerry, Martin Musali, Nicholas Sang, Lilian Cherono, James Mwaneki makinyĩtio bao-inĩ mbere ya mũcirithania Daniel Ogembo magĩtĩka thitango. Within M County, jointly murdered Emmanuel Mutura Dwiga. First accused, true or not true? Second accused, not true. Done? Not true. Thutha wa kũhingũrĩrwo thitango cia kũũraga Benson Njeru na mũrũ wa nyina Emmanuel Mutura arĩa kwĩrĩkanaga makuire gatagatĩ ga tarĩki 1 na tarĩki 2 mweri wa 8 mwaka ũyũ itũũra-inĩ rĩa Kĩanjũkũma kaunti ya Embu. Wabici ya thitango cia mũingĩ yandĩkithĩtie cira ũyũ hanyũkiamu mwena wa Ekwĩrwo nĩ ũrahetwo ihinda rĩiganu rĩa kwĩharĩria. Mwena wa thitango ũkiuga wakiri wa Ekwĩrwo nĩ arakũrũria cira ũyũ. Counsel are using the court process to delay justice, and we are being taken round in circles. My lord, I don't think this is even fair to the accused persons, the suspects themselves. Mental assessment was conducted post-mortem, and that file is complete and was submitted, and upon independent perusal by the DPP, he found the evidence sufficient. My lord, the basic structure was not part of the Kenyan constitution. The courts became bold and pronounced themselves that is now part of the Kenyan law. We are asking you to be bold, to move away from customs, not based on law. Kuma Nairobi tuthiĩ kaunti ya Naikuru kũrĩa maabitha 3,000 a borithi kuma mĩena ĩtiganĩte ya Rift Valley marathiĩ na mbere na gũthimwo ũgima wao wa mwĩrĩ oro ũndũ ũmwe na ũgima wa kĩmeciria. No nĩ riboti yake tũgweterera ta commission yarehwo tũmĩikarĩre thĩ tuge rĩu ndagĩtarĩ atwĩra atĩ igũrũ rĩgiĩ mũruti wĩra ũyũ na ũyũ na ithuĩ tũhĩtũkie watho ũrĩa mwagĩrĩire. Akiuga itua rĩrĩ nĩ rĩa kũhĩtana na maũndũ moru marĩa makoretwo makiumĩra makĩgwetanio na thigari. Let's meet on 22nd. Thutha wa itua rĩa igoti rĩa Milimani gũteanĩria ihoya rĩa kũrekereria maabitha acio atandatũ a borithi, igoti nĩ rĩathanĩte mahingĩrwo rumande njĩra-inĩ ya industrial area na njĩra ya atumia ya Lang'ata. Kwa ihinda rĩrĩ Ekwĩrwo aya atandatũ megũthiĩ na mbere na gũikara rumande nginyagia tarĩki 22 mũthenya ũrĩa matua ma igoti magatua kana megũthiĩ na mbere na gũikara mahingĩrĩtwo kana megũcira cira ũyũ meja. Ngiribotera Inoro TV kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi igoti-inĩ rĩa Milimani njĩtagwo Njenga wa Wambui. Na nĩ wega mũno Njenga wa Wambui nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Makĩria ma arĩmi 2,000 kuma gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Manyata na ngũciĩ rũgano rũrĩa njagĩrĩirwo gũkorwo ngĩthoma nĩ rũrũ rũngĩ rwĩgiĩ ũhoro wa kahũa na kamĩtĩ ya mbunge ya ũrĩmi nĩ yambĩtie gũthiĩ matũũra-inĩ kuoya mawoni ma mũingĩ igũrũ rĩa watho mwerũ ũrĩa wendekithĩtio wa ũrĩmi na wendia wa kahũa. Mbere ya kamĩtĩ ĩno yandĩkithĩtie kana yandĩkĩte riboti ĩrĩa ĩgatemanio mbunge-inĩ ya bũrũri. Watho ũrĩa wendekithĩtio wa kahũa ũharĩrĩirio nĩ ministry ya ũrĩmi na ũgĩtemanio nĩ mbunge-inĩ nĩ mũtongoria wa arĩa aingĩ na rĩu nĩ ihinda rĩa arĩmi kũheana mawoni mao. Ũhoro ũyũ tũraheo nĩ mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Gĩthũngũri ward. Arĩmi a kahũa kuma kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ magĩte na ihinda rĩa kũheana mawoni mao harĩ watho mwerũ wa kahũa ũrĩa wendekithirio nĩ ministry ya ũrĩmi na ũkĩneanwo kũrĩ mbunge ya bũrũri nĩguo kũramata ũrĩmi na wendia wa kahũa ũrĩa ũthiĩte na mbere ũkĩhwererekagĩra. Hatujui kahũa yetu inauzwa pesa ngapi. Huwezi kusema kahawa imeuzwa pesa ngapi kwa sababu I have seen in a number of instances. Ni kama nina negotiate na maketa wangu. Ananiambia kahawa yako imenunuliwa pesa hii. Namwambia hapana, sitaki hiyo. Ongeza, anaongeza. Sitaki hiyo, anaongeza. Hiyo ananiongezea huwa anatoa wapi? Kwa hivyo tungeomba kama kuna mahali inatakikana mtu huyo mtu awe mkulima.
hata kama serikali kuna watu wake itaweka huko, wae watu 2, 3. Kama bodi iko na watu 9, watu hawa wengine wanachaguliwa na wakulima. Kamĩtĩ ya mbunge yathĩtwo nĩ gatiba gũtabania cikaro cia nyiti itemi rũhonge-inĩ rwa ũrĩmi bũrũri-inĩ, kuoya mawoni mao na kũmakuruhania riboti-inĩ ya mũthia ĩrĩa ĩgacirĩrwo ĩhĩtũkio kana ĩreganwo nayo nĩ mbunge, ũndũ ũrĩa arĩmi maugĩte nĩ wa bata kuona nĩo mahutĩtio mũno. Sheria yenyewe itakinga na iweze kusawazisha na kuhakikisha wakulima wanapata nafasi ya kupata pesa mzuri. Arĩmi makinyĩrĩirie kuga mawatho mamwe marĩa marahũthagĩra hau kabere nĩmo marahotometie ũrĩmi wa kahũa na makaremwo kũramata kahũa, gũkũ makĩgathĩrĩria mendekithia maya, oho makĩorota ciama na society nĩ kũmahinyĩrĩria. Tunakuomba tu chairman, hawa cooperative officers wanamaliza hata mkitengeneza bill mzuri namna gani, lazima mheshimiwa Kago muangalie kama mambo ya kahawa itatoka kwa Ministry of Cooperatives. Hii madisios wote waondokee kahawa. Mkulima yeye mwenyewe ndiye atakuwa anajichagulia the miller, na tumeweka the capping ya milling charges, na tumesema hakuna miller ambaye atakuwa na charge mkulima more than $40. Tunasema sasa tunataka watu wakuwe held, ama mtu afuatwe ule mwenye amechukua pesa na aweze sheria ichukue hatua, waweze kufuatwa hata kama ni mpaka manyumbani kwao. Abunge a kamĩtĩ ĩno maugĩte watho ũyũ mwerũ nĩ ũgũteithia na hanene kũriũkia ũrĩmi wa kahũa, tondũ bodi ĩno njerũ ya kũramata kahũa bũrũri-inĩ ĩrĩa yendekithĩtio nĩ watho ũyũ ĩrĩramatagwo nĩ arĩmi kĩũmbe, namo marĩhi makĩrĩgĩrĩrwo kũrũmbũiyo. Na shinda moja ni ile ya zile pesa wanapata katika kuuza ama wanapouza kahawa yao. Watu wengine wametueleza vizuri, wanapata shilingi 40, shilingi 50, shilingi 60. Hawapati pesa nyingi mara moja kwa mwaka. Na sio kusema kwamba kahawa yetu haiwezi kupata pesa. Inaweza pata pesa nyingi. Tunataka kugawanyisha, hii sheria inagawanyisha. Kama wewe ni mila, hauwezi kuwa wewe ndiye mnunuzi wa kahawa. Haiwezi kuwa wewe ndiye marketer. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Nĩ wega mũno mũndũ gwĩtwo Charles Gĩkunga wa Kariũki nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku, nĩyo yatũtirĩhĩra mohoro maitũ ma na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩa thaa ithatũ. Mohoro mangĩ ota macio ũkũmamũkĩra wona ciehanda thaa 5 cia rũcinĩ mwena mũndũ gwĩtwo Karo Kĩnyugo wa Mwaũra. Niĩ nĩ ndaumĩria tuonane naye na ũgĩe na wikendi njega, tuonane naye mũthenya wa Jumatatũ hĩndĩ ya tabarĩra ya Inooro rũcinĩ. Kahinda gaka nĩ ga tabarĩra ya Kĩmũrĩ, na ndĩragũtwara ĩmwe kwa ĩmwe nginya mwena ũngĩ wa studio nĩgetha tũnyitane na mũndũ gwĩtwo Jenga wa Wambui, tondũ nĩ tuma na Jenga Wambui ũngĩ no nĩ Jenga Wambui. Mike, kũhana atĩa? Ndakwira mundu wothe wanaigua itagwo mundu wa Ambui ni mundu strong. Niguo no kijira Ambui moikaine naki? Ambui ithuĩ twĩkaine na ũtana. Yes. Ũtana munene muno. Yes. Na tutire obani. Na turi andu moko haha ri. Turi andu akwĩyethera muno. Niĩ ndĩ mũgaciko. Niĩ ndĩ mũgaciko. Na nĩ tũgũthiĩ by the way, one of these days mũthenya ĩmwe haha rĩ ndĩna thuria nĩ tũgũthiĩ tũingĩrĩte mĩhĩrĩga-inĩ no na o mũhĩrĩga traits yaguo na characteristics nĩ amatahikanagia. Niguo nĩ amambire kuga magĩtherũkia ndũma na ngwacĩ ikĩagĩra na nĩ metanĩte wĩra makiuga wĩra wambe ũtĩre mabe marie kwanja he angĩ njigua metagwo acerai mũngĩthiĩ kũringa rũĩ rĩ aringe mbere yaku rĩ eheragia ndaraca kĩharo nĩ gĩaku rĩreka gĩthiĩ ũkĩria hau. Asanti ngatho nyingĩ mũno nĩ ndaigua rĩu weekend yaku nĩ yanjĩrĩria. Nĩguo na ndeciria gũtwara njamba ĩtagwo Mũcembe harĩa rĩrĩ handũ hegwĩtwo Mĩoro nĩ ĩrathiĩ ũthoni. Okay. Inyuĩ mũgĩthiĩ mũkĩgũra nĩ wega. Na coka mũnyitĩrĩre gũkũ kũndũ gwĩtwo Cool Breeze no amenya Wanjikũ agĩtonge na ũndũ. Nĩ wa foundation. Nĩ ũndũ wa foundation yake kũrĩa Cool Breeze. Thank you. No problem at all. Ngatho nyingĩ mũno na karibu sana mwĩroreri witũ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ nĩ ceceni ya Inooro TV. Matanya makwa harĩa hothe mũratwĩra mũrĩ thayũ. Nĩ taũ Michael Njega na mũthenya nĩ njugaga nĩ thayũ, tondũ ũcio nĩguo twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩiga na tũkĩrũmia handũ hothe bũrũri ũyũ warũma. Karanja Mwangi. Yes. Good morning. Morning. Karibu sana. Asante.
kuma tukirigane thayo kuona Ngai na andu meciragia tuonana o muthenya actually go boy andu meciragia tuonana o muthenya aingi matingitikia rimwe ni tuikaraga uguo tutai turacemania. That is true. Ona kana tutai turaria tondu handu ndathie ngero na wire karanja na wire wa cira no ni ndikiwe ni irege kinyaga ciothe. Karibu geithia eroreri rucini rumwe. Thayo wa Ngai muroreri ni ndakugeithia na thayo uria tugaga wa Ngai na ndakunyita ugeni ni tumutukenagia inyuĩ gutwirorera na gututhikiriria nikio tuhotaga guka haha na tukahota kwenjera kirira giki kia maithe maitu nigetha tucoke nginyo-ini cia maithe maitu maria makuru tuhote gwika uria kwagiriire na wona tweka uria kwagirira tuhone. Uguo njitagwo Karanja wa Mwangi ndi mwithira andu wa mbari ya Mururia amarika meri mawathani ndi warika ria Maina gwitu ni njugaga kihumo ni kuria Murang'a Rwathia na ndirakirungugithie muno ni kanda gitagwo Kariuki wa Njuguna aria Kangari Central ndatindite Kangari na akinduga wega muno very nice akinjira ungeithirie Njenga na Njenga ukamũreha nigetha urume kanyamu kau waruma kimwira ria Njenga kuri atai na maundu maingi ri no twithie tukirume kindu ageithike na ngeithinge ndiratumiro ni muthuri uyu gwitwo Samuel Kamitha Kamitha aikaraga kuria Kimahuri Nyeri ngithia kuu gutahia uhoro na ni mundu utirikite muno na kindu gitagwo esoteric wisdom na inner mysteries cia Ugikuyu na nigetha wakiboi kanareke ngwire kaundu Kamitha aranjirire Gikuyu ni he kindu gitagwo Ngũnga nturiaria cia Ngũnga nturiaria cia Ngũnga kana Ngũngi powers no hena kindu gitagwo Ũmba tukirora maandiko ri turona Musa ni aguthire ihiga kiuma mai no nderetwo riringe erite atia ariaririe tondu kindu giothe ni gikoragwo na energy igithiururukiirie haha iguru no to uria ozone layer ikoragwo hana gwithi aranjira Ũmba ucio ni utiaga Ngai and it's a form of energy iria Musa agu ni kwariria igire thiini wa ihiga iteme ihiga ithondeke pressure mai moime ndamuria urenda kuga ati anjira atiriri ona miti ni iri Ũmba nyamu cia githaka ni iri Ũmba na Ũmba ucio ugeaga kuutia ri niguo cokaga ukaririra Ngai kiugo kauga muti utegute mundu gereka guithano na nikio giathaithaga muti maithe maitu marugagire muti njohi makauthaitha matana utema tondu ria mathia magitemaga miti na guku bara mundu ni oire ithano ni atemire mundu Ũmba ucio kana the energy tariu Njenga no ngihinga maitho guo uthie to gukuhiriria ruthingo ri ni wiguaga kindu ki wiguaga nikio muthuri ti Samuel Kamitha aranjirire ni Ũmba gitagwo Ũmba uguo mundu akamenyagirira Ũmba muno Ũmba ucio niguriragira Ngai na niguo tumite andu ingi mone thina ona maforesta taria matema miti uguo hoyae ti no paso na kuriria ni undu wa kwaga kwariria muti ucio karira ona ihiga riri nikio igua Bible ikiuga ati ona mahiga ni makamuinira tondu mena Ũmba kindu giothe kimuyo na nikiri energy that energy ni yitagwo Ũmba wathoma kaundu kageni na to guthoma tu tondu ni guteterithia urateterithia onani uhoro ndahiro wa Ũmba ira hwai ndahiro uhoro wa Ũmba na o hanini tondu ni akiruta mbugu ino muthuri ucio aranjikaria thi arahe to no twithia na ithu twakienda gukicoka na thutha gukienjera arahe uhoro wa kindu gigwitwo soul, mind and the body. The soul niguo Ũmba ucio ri urahe uhoro wagu ati ukoragwo urapitwo na soul eno ri ikoragwo mwana wa kuma 0 to 7 years Ũmba wake mwana hatiri undu areciria thiini wa meciria make koguo soul yake niguo Ũmba uyu niguo ukuite maundu mothe nikio kuona mwana wa rukenge wa thiko igiri agitheka
urigagwo arathekio niki kiu aronete kiega uguo ni umba tondu umba niguo koragwo kuite wendo na life na nikio twaragiria ngoima nikio irererio tutiramiunuha na tutiramitheca tukienda igweruo turamiariria tondu ina umba ucio muthuri ucio arakihe ndeto na araheire ndeto iyo na ngerekano ihau arahe ndeto na ngerekano ihau atiriria twakura twanjagia tondu umba uyu niguo uthiaga the soul ni thiaga tuheaga uhoro ni thiaga gituonagia wendo na umba uyu wendo na ndui kuraga ndui gikuo ndui maundu maya mangi mothe uyu wendo na uyu ku attract maundu mothe na wendo. Very nice. Yeah. Then tugakinya handu tukajia formative stages ya kuma miaka mugwanja mwana akajia kumenya IOU nginya riria aria njeru urianjia kumwikira maundu akajia kumenya ni mweru akajia kumenya ni mubui akajia kumenya ni mugaciko akajia kumenya tutingehikania na aria mind yake meciria make makajia we form o mundu uria turakura noguo tuthia tukihagirira umba tukagutwika amwe na umba uyu nikio andu megwitwo China na andu megwitwo uhindi mameditataga ni undu wa gwicokia thiini wa umboriko thiini wa umboria hagaikinya handu meciria maitu makeherera umba uyu nikio ndirio ithanwa ndeme ungi ndirio akahio jikiona ndirithi mundu arithio mukanda ekiona nikio uyu ungi nake ari rumana tondu ni anjirie kweherera umba uria uma wa umba uria aicoka naguo ugoka ukanyitana na mwiri na ni aranjira atiriri na araheire example na mundu wi hau aranjira uyu haria akinyite thiini wa ndwari yake kana murimu wake ni hingo aracokerera umba wake na aranjira nikio riria mundu toigwa thibitari ICU twacoka tukaigwa ona ni arokerire ona aranjia kuria ni tondu meciria make no nginagia thutha wa uhoro wothe no nginagia bara ya meciria na umba the soul macokanirirwo uguo ri no nginya tukorwo twi conscious our conscious mind no nginya ikorwo ikimenya uhoro wa umba ndeciria atiriri ukiaria uguo hau ukire Jesu ri ni athiaga na andu na arutwo ake mahanaga bodyguard imakamugitira toria tuonaga muthamaki ndungimuhutia no mutumia umwe warwarite miaka 14 mutumia ucio ona ndendaga Jesu amwaririe ona ndendaga Jesu ehugure augire ndenda kuhutia tu o gicuri kia nguo yake uguo ri hena imundu cia itaramenya kiria Jesu nakio agimathiete ni undu wa kuria nona agimaruga tika kuhutia mwathani witu no Jesu riria ahutirio ri ni oririe niki kiu ucio ta imagine mundu he kindu kiauma imagine bodyguard mawara munyita uguo makamuringa no ndaraigua ta he kindu kioima no riria ahutirio ni mutumia ucio uguo ri akiuria niki kiu Daragona, these energies that we are really talking about na gukorwo conscious, your conscious mind igakoragwo ikimenya ni kuri umba na o mundu akamenyaga ugika undu hari urathi ari urariria uri treat mundu ririkanaga umba all the time nyitithania mwiri waku na umba uria mundu angimenya uguo mundu ni gwitigira gutema uria ungi mundu angimenya uguo ni gwitigira tariu onaga game rangers mathiaga amwe makaratha nyamu cia githaka mundu ageciria ati nyamu icio cia githaka itire kindu kingirira Ngai ire na umba ona miti ire na umba uguo mbugo ya umba ri ni ndikiru ni anyitana tondu aracokira anja riu riria wakinya hau na mundu riu gitanda-ini meciria make na umba uyu the soul ni iraroa tondu meciria ni moire ni matwikire mang'a makieherera umba uria na maundu mamo maingi no nginyanagia thutha uhoro wothe uricoka hari umba na nikio aranjire mundu uyu egukira ni muno guo okira aria anywa na aratheka na ithui guku na mundu ugukua atinda akiuga atia mwendane na ni ndi na haro na mundu
na ni ndohera o mundu wothe ni uba uraria, it's the soul ni eraria ni erauga nie die tondu uyu wi thayu na wendo ni uba ucio uraria na mthiko nyinyi later mundu ucio ndaikaraga ukiri horo wake ha rucini rwo muthi uria turakeragia horo wake nake ni aragithire twakirwo ni athire no ni gwithi gwicemania na ngombi ciao na uba ucio gaicoka haria wagirire koguo mbugu yo ni abata muno yoka haria hagirire muthuri tu wake boy twambire kuingira cia icio ni njaga muno ni njaga muno tondu ni ciaririkania mundu mwiciririo ngi wa kuga ati hindi ria mundu maita maingi arathie gukoma ri akorwo agicokera ciugo o imwe ni ndire na uru na mwendane ndire na uru na ona maito itu agioka gukoma ri acokagirwo kiu icio ni ndohera mundu wothe ni mundu na ona ingithie ndire na uru na mundu ari kwari uguo ri maita maingi ikara no akirio wega ni nyona ari wega ona gukiuga nigetha ndugaitige ciuria koguo na ukiuga to uru tondu no ri ogitiraga nake no akiri no agithumburaga atu na ona ndo kirari ene mundu kuyogo ile Dai mwingi ndagaibia mwirori na ndamunyitite ogeni etekire ikareo hau nigetha tutinde kirira gikifaitu ile jita washira wake oi ndi mwalia shai ngamudhurani kile maina jembi tetu maina rola kanini kitako mokara kuwa kaluo ngiyo kakuginya kulo wetu ya mutigani ngakinya kugeja da kugi eu ndagicokia ngatho ni ndo ihinda riri ukinengerete na thuri manjira mai murorongo maikareo hau aku karongo angimenya makima maikareo hau ni turakena ni kumenya ya mugutwarikira mugatwira mwi hau ri tukenaga tukamenya ni mutuikairie aritho asante thayo na ni ngatho nyingi muno na ni thayo mwingi muno rucini rwo muthi turenda ukorwo kuingia nyuma koretwo makinjira Mike turahoya please tucokerie ciuria koguo namba itu ya SMS ni 2288 no tugucoka nyingi ona kuria Facebook twikuo muno Gikuyu Academy ni ndona mwikuo ndona wachira wa Kivoi both pages na thini wa page yake na ni Mike Njenga tukorwo tukianiria no he undu ukoretwo ngeciria muno undu wegie ruthiomi rwitu na uria anake anyinyi muno marogothania ciugo igatuika kindu kiega tareke tuthikirie rwimbo ruru no akongacio igathacio igathicoka ciugo ugikuyu ni umwe wako na o mundu ne ayuke tondu andu ingi meciragia ugo ni maundu maya ma ni ndui eka undu wa gweta hara ni gweta kaundu karinya muno igatete riri nakanina wa ndi koragwo kindu ni ambagiriria gufidwo anita na ithuĩ tukorete system uria tukurite njenga system iyo ri ni rĩa mamithondekete na uria mamikite so kindu ta ugo kana ugi uturario horo waguo ri ni kaundu mundu akoragwo yite nja kana ugaiga kando ono githukuru thukuru ciana nyingi what is your talent na tigima akoragwo tariku niki kuhere ni ugi kugaia kuheta wa mwanya waku andu ingi makwiraga ni ndioi I don't know ndioi kuga ugo waku ni uriku ni ndioi no Gikuyu utiri mundu utari ugo wake utiri mundu utari kaundu kagai amumbeire yamuhete ekage kira twikaga nari kwa wika atia kuthira tari wona mundu kirarapuga etiguo kwina angi marapakagu no ndungi mararapu message diriho no unu mwana ke rarapu horo wa Ngui wa Thiongo na makari horo wa language no ria Ngui wa Thiongo ariti horo wa languages akoigwa ati tiga kunjira ati African languages they are local languages ona Githungu ni local language England ona China ni local language kwao wakiuga African languages ni local niki wanyita no igwa mndu English is an international language ni manager kana irake ario thingima
nona no irario thi ngima tondu andu acio nio matukolonizire twaragia githungu tondu twakolonizirwo ni muthungu ko twakolonizirwo ni mufaranja tungeragia ta gifaranja ta kuria Rwanda uguo ri andu matige kugaga ati ongorwo ndukuhota kwaria gikuyu kana ongorwo ni ukwenda unduire ugitige kwaria githungu tutingitiga kwaria githungu tondu ithuothe twari ngombo cia muthungu na ona umuthi uyu tigani yathi twaheirwo wa migunda na kiria njengari tuli ngombo kaundu uguo mundu ni amenya gikuyu na amenya githungu no ndakamenya githungu giki agatua nioi tondu githungu kumenya githungu na ndukamenya ruga ya muciari we wi ngombo no kumenya ruga ya muciari ucoke umenye githungu we empowered tondu no umenye ruga ya muciari umenye githungu umenye gifaranja umenye gispanish gutire limit we nayo no andu matige kunyarara African languages niguo gwathio ngoraiga andu matige kunyarara African languages tondu kunyarara African languages nikuo gutumite tute ugi muingi muno na ndakwira gikundi kiari kindu gitagwo esoteric wisdom ni tunona tadu jega ni horo wa Greeks ni jundu ba horo wa the Greek civilization na horo wa Egypt andu acio jega ri kiria gitumite mahote kuiga maundu mau na maundu macio thiini wa maandiko ni tondu andu acio ni metikirire ugi ucio wao ndukore ugi ucio wao makaucana magekira science na nonaga ona andu aya masonic aya meta Freemasons mahuthagira muno horo wa science no mamitaga the seal of Solomon maruri maria the seal of mauga bete ya Solomon ya ahetwo ni Ngai nikio ri na ugi muingi na the star of David ni acokire kigira flag ni ya Israel so turoiga gikuyu gitu ri our esoteric wisdom kana ugi uria muhithe wa gikuyu ri wiha ona that's the question wiha na nikio gikuyu academy ra thomithia ciana citu gikuyu na aciari itu makaheo kirira nigetha riri taru taima ndini jeka korwo ndui gikuyu na uria ndoi gikuyu wa kiboi na ni ndiui gikuyu gitingira hota kuma na mucamo na ugi tondu wisdom ya muikuyu ihithitwo thiini wa ciugo the language itself ni ugi mutheri gikuyu-ini so tungiremwo ni hota gukorwo twina ciana iraria gikuyu na nigetha nyambi gikuyu academy njenga ndikire research Ngai akinjira tathirure ciana iria cina miaka 15 gucoka thi iria cingihota kwaria gikuyu ndagika 10 na ndakora ndathiaga ngarugamia mwana kebara gathio na gwitu ngiona aria mari 15 years and below that is back in 2015 nyani ni muno mageria gikuyu ndagika 10 ngiyuria atiriri gikuyu gitu giathira ndiroreire gikuyu gitu giathira ndiroreire na njenga kuma gatumia Murang'a na ni uri Gikuyu Academy wone ukona mundu ina miaka 56 agikwira ndoi muhiriga na wa Murang'a ngiugwa ngoro yako ya njira ihi ndikureka Gikuyu gitu githire ni nguruta andu ni ngutonya andu uhoro wa gucana ukiandika uhoro wa gugithioma toguo tureka ni guthioma turathioma ngaguthiomera nawe ugathiomora no anyita process ya kwaria ni guthioma na guthiomo riu thiomi ici ingeni ciokire ri citikite over na twenda tweka uguo ciana citu ni cikwaga ugi ta riu njenga ni wikaraga wauga wi mumbui no unjire kiugo ta o muthenya na ikereka ria ruhia thidi amenya uria wanjira kana unjire atukuba wisdom ucio na ucio uhithitwo thiini wa unduire witu ri ithe duora na ndungihota gu translate o muthenya na ikereka ria ruhia every day with the horn ndungihota na ona wahota gu translate atingiuma na sama ugi uhithitwo wa ciugo o ici huthagira tugikiriganirwo ni ciugo tugikiriganirwo ni unduire tukiremwo ni gutura uguo andu maugaga mundu aragiria ciana kota ya ciana kirira arahe ciana kirira enaki that was my thinking jega njira ciana tu he ciana cianyu kirira marakimahe afya matiritiriki na ndungiheana kirio tari so ria ndona mwanake uyu na niho ngwendaga kugwetari nieka wega na niturakena muno tuona anake tacio tukona angi ona he mwire tungirornie wena ikuru etwo CK ona akeraina nyimbo ici tukona andu ta Kwame ngoro citu ikagia na mwihoko tukoiga ati ona tondu Kamaru ndatoire
ACDM marathi mehereire horo wa rwimbo AHM acinda gikombe maineire maithe maitu tu hamwe na Kamaro akiina wega muno na gituika gwiji wa wini ciana citu ikuinirwo no Kamaro wo muthia Kamaro wo muthiri eha aria mekuina kirira macokie nyimbo icio cia kirira macicokere macine wega nigetha ciana citu citikanage mwaga uria twakorwo naguo hindi iria twainirwo ni Kamaro na hindi atoinirwo ni aria ngida HM tondu riu ndungira mwana wa muthi kuringana uria kurakura ati athikiririe nyimbo cia Kamaro no Ngai ateithirie muno endekirira no anyita tondu na Kamaro nyimbo icio ni Kamaro cultural citiari cia Kamaro Ngai mwega we mutangiri waita cio nyimbo cia tene muno cia mau uguo le Kamaro gicina na ngitenge wanyita Salim Junior yuka kihura ngite imwe aya ituri mekuinirwo riu ni aya ucio wono aino guo ri aria kuru no mage kunyita no generation ira iho ni kumenya ni kwari gugu wa thiongo uroge nake akaino ndungi uroge nake akaino ndungi uroge nake akaino ndungi nigetha ciugo o iria ciena uge muingite uria tuonaga uge muingirire wa nyimbo cia Kamaro uge ucio kora guthini wa nyimbo cia tene cia HM uge ucio ukioreheirwo njiarwa ni thayo heno ndu wa Kivoi ngoretwo ngirora thini wa messages iria twina cio haha na undu umwe uria yumiria na njira nene muno ni mundu gwitwo Mundurume Mugikuyu Mundurume Mugikuyu ena bara nene na haro nyingi muno tondu percentage nene ya SMS iria iroka haha uyu akauga atiriri jitagwo Muthoni kuma Kavete muthuri wakwa kwa kahinda ga thiku itanyihe kwa kahinda ga kiumia kimwe ndacokia kumenya ni akoretwo agikoma na moiritu witu wa form 3 tikaudu manjitie riu ni kaudu ga tene gekotaisi sinina gwatea ucio ngekanake akauga atiriri ni ndi mutumia wa miaka 35 kihiko-ine na ndi mutumia wa 35 years kihiko-ine ucia riu ikoretwo kihiko-ine miaka 35 na nituthiranĩtie na muthuri nginya muthenya wa umuthi na hindi iyo muthuri ni mwamure kanitha-ine na twina tuguka na tucucu gwikatia tondu ni tuthinanirie muno na toyo tu abocokie cio ni go thomera iciga ni nyingi muno iroka muno ni matororo muno uciana hahati tano lengwete te mutikirio marigorna age oyo muiretu wa form 3 ogole baate abya leu eramu muruyo mutufa kumenya kiumia kehetoku ati muthuri we ena andu na muhetu na mu wao their daughter Oragwala mwilele tu wao. Asa. Wale wao. Ni makala kamehu, mutakamehu, muduri kamehu. Na mwali na mazukena. Ujulu muno ngikuyu ini ono tagile okologinya ogeshidi. Ni dilamenya ado makalu tu mwelo oloko. Na tutikokela ga yakirola ga ado eheri ado ga tikogya na ado. No le atijulu muno to. Magogona kelio kuo mawe dalio awe dahola muthuri no ni maundu maragire ko ini todo ucio muthuri ona abati okoro agiikario thene ya thuri ero ne chabithiti athuri alikale yake todo riu ahitithiti athahitie mwale wake ati agire nyina giteo akenyara nawe akanyararanya todo mundu nyitete mwale ndeta mundu nyitete nyina todo namwitaga maitu leu ona gukarigo no ithe woge no nyina woge okay mwale ona no igenda ambe menyate no rugo kuhitanite ni agire kwamba kuyomereria na menyate
we atulite ciretie ithe hihi niwe mundu ngimutara no riu niwe mundu uria muru muno no muhitithitie uguo nake muthuri ucio ndingiuga ati mbere ona ya kurutirwo magongona ria guthahura we na guthahura mwari merire abe aikario de tondu no mwike undu uyu muthi ningi rucio urokere tondu no kaundu amenyerete na ni aragiciria hihi ati mwari awiga ni akumuhura kana ni akumira ni akumuraga ona kana ni gwikate no ni ati uyu ona tungithi na nginya mwena wa thirikari ona bati gukorwo akiohetwo ndigukiuga agakiohwe no ni kuga ati ona korwo tuthie thirikari ni ona bati gukorwo hetwo ucio ti undu mwitikiriku gikuyu-ini athuri mambe mecirie na mecirie maita maingi meuria atiriri ini ithu athuri aria turatongoria ruriri kana ni ithu turatongorio tondu muthuri uyu ri ni ndiramuringithania ngona ati ona kabata ngituire muoyo nigetha ruriri ruru arahitithia ri rukigia na njira ya gukirungwo ni andu aria mekire muoyo ucio ni muthuri ungiringithanio nginya na andu aria matabati gukorwo magikara thi ino na undu ucio areka ni undu muru na ni aronania ni yagiire gitio riu muthuri kunyita mwari ona ndiramba ngarigo amunyitaga ha amuragia atia amwiraga atia magicoka kuma hau maragia ki gitio kiao gigatura atia ni agacoka kuhota kumwendia na wamba umenya ati ona gutikire mundu ungigikorwo ni agera komana mukana uyu akamba gutamuka ni kurio hindi agacoka ningi eciria ati ni akumwendia uguo ningi na agakorwo akawamurira maita meri na riu ningi umenye agikorwo aciarigi ciro ni mathina maingi aiko nginya gikuyu gitu kiuga ona mutumia wene angithie na mundu nanja burire ikuhuranwo vai ni huranitwo ni athuri ona muthuri ucio ndangiria ndakabatuike ningi ni awamurira maita meri koguo uyu ona ndirarigo neta gutikiri horo ni agwithahuka no ndo wega we muthuri umukiru we uritwo ni njira wicirie muno maita maingi na we wana kiro gecirie wambe wicirie niki kiu ukoragwo gika na wambe wone uri mundu wa tuhu hindi ria uracokia ruriri rwitu na thutha tondu to muiye tu cia hetiria kaitiria nyumba kaitiria ngai kaitiria ruriri ona kaitiria bururi uguo njira yekiriho ya gwithahuka na ria tungikwaniriria no tukeria maundu maingi no athuri mambe magire na uigiririku athuri wona twaga njira ruriri rwitu rugutura rwi ruoju tondu riu aya maguthie uguo na kiria makunyitana nakio ni mwana ukugia hau riu arige no ithe wonge no guka wonge ni ata riu ruriri ru rwanjia uguo twambiriria guthirira hau ni undu wa ngai kurakario ni ithuiri ruriri rwitu turaturaga andu marongoreirio maundu ma muthiro tukora andu manjirie gwita tukora andu manjirie kuragana tondu riu macokaniriirio nyumba we thire nigetha maitho ma ngai matige kuona giko kiu nyumba yao na maitho mao mari matheru muno na mari mathingura metigirite ngai na mari itio na irongori nao mamarongoreirie mehere uguhiriria na guku thi nigetha guku tige andu maragiathika koguo athuri nio marabatara kwamba kuigiririka na mundu akimenye ekaga undu ri agire kwikaha na tondu maithe maitu maturagio na kumenya atiriri ni kuri undu itangika ona ndiuwi kugaga mundu ni atigaga undu na uwe tiga undu na thutiruo mwari gwa thakara ti waku mwari gwa thakara aigeirwo mundu ungi we murere no arereirwo nyina na akiagathira mundu ungi tuturie uthingu ngai agatukinyaniria tukiumagare haria gikuyu gitu no gikuruka maera mahana ma nyamu ruko gitamenya na no kio gitola kau hale weru aleka ndiraire hale weru ati eka ndiraire ni muamure ati na giko kio ni gukwa kiraku na rani na tondu riri we ngoro yake yatuire ati oiga we ni mwamure kanitha-ini haria mbica mumuonaga haria ri niwe kumuturia iwe guturia o acio monaga ngai na maithe maitu na muhingi no maka na mamute ire mwana kunyita uga turite hivete wanirwa na riri uri anirirwo ri arecoka agikugatanya no niwe ngania gire no niwe undu cio wa tule uthiana wera mukoge hikia no leka mutamuci umenye kiko krana thoni gutire kihiko hatari thoni na tikiri thoni hatari kihiko oguo we uyu kiria reka murire abetekania riu ni kwathariritie uthoni ugaikara hari ithe tondu uthoni uri mwena wa ithe na kio kihiko ni kia muhikira muhikania riu uyu athukitie kihiko no uthoni ugaikara uriho riu ona ni kaba uthoni utangikiriho nigetha utharie uhiki tondu uhiki uikaragio ni uthoni tondu we wahikia mutumia waku munyitanaga no uhiki uguo ni kwendana na kio naguo uthoni ri
ugakinyitwo ni thogo ugo mundu anyitiriire rolo yake na rolo yothe ni enyitagirwo ni aciari na rolo yo hikinyitagirwo ni ahitania riu uyu tone manjia guthona haha ri wa oiki na ni either todo da ni ole hali ona kava kekirire atirire ni na todo uthoni uyu riho ere ni na nigetha nyirere ithe uthoni ure nigetha naguo gituike ni atio kwaririo nigetha haha naho hagithondekwo tondu chaikara itari cieri kurikara no hiki na uthoni utariho na uthoni uriho uyu turage umwe tutigire uke hari kindu twirigano airo atuga ati muhiki na muhikania nio maturagia kihiko naguo uthoni uturagio ni aciari aria eri na no nginya itwaranire cieri muthoni maikarie ahikania na riu ciana no igo nicio ciathukia haha o uguo cieri aciari kihiko kihori nigetha nao maginyitirira uthoni ri macoke oho nigetha maithe harorera njira haha ri mamathondekere haha nigetha uthoni uri ugitura ri nakio kihiko giture nigetha cingikire mari ciragwo ni ciaragio ni mundu wa mukonge nonge cingetherwo mundu wa mukonge nonge ndiyo ni kuga mundu wa nanja nioka na mundu wa mukonge nioka mundu wa mukonge nonge makikara thi haha mone atiriri njira niri kwiguthiira no athuri kiugo kia thi haria kiria gikunyitirira rugano ruru athuri itikira igutwika responsible ameci murere ciana na munyitirira tunyanyi athuri na tikomura turamuhoro mothe ni no ngingia turirunga i maundu maya mothe iguo uyu nginake akawa ni ukwati uriku muthuri guikara nake na ndendaga guthie gwitu na turi na ciana nake ona augaga ndari na muvango tocio ewa guthie kwa uyu maraikara nake uraugire ni ndugu ndagire ni ndugu ikuyu akoria eleto Jerry waburi akoria egwikate mundu ndendaga guthie kwao mena ciana na uga we ona ndari na muvango wa ukanokira muthenya umwe athia gatware indo kwa uyu mendugu nake ya keno yothe riu ri jengari ndui kaba kwari uria kuri na ona yeka undu gwenda kuga hau wakiboye gukiire mundu angikoma na mwari ni uria njui gikuyu mundu uria ungigeria guthaitirwo no horo uria ngorwo ni mwari ngorwo ni mwana no aikorwo makoma na mwari mari agima andu acio matigagirwo Ngai na riuwa gutire igongono ngirutira mundu ukomete na mwari gikuyu gutire igongono ngirutira mundu ukomete na nyina gikuyu keugaga matigagirwo riuwa na Ngai. In fact twenjerari twakoraga ago nio metigagira tondu bare yo ngihurwo ni Ngai kugeria guthaithanira mundu ukomaga na mwari ona kabaurage ona mundu uragite gikuyu ni kwari horo hiyo na karihio ni kuraga no maundu me magigi na ikuke ugati gutire thagu ukiraga mburi no ni kuri mathagu jenga tariu na maundu mangi na lesbian gikuyu taikio na mundu wa kuhorohia andu aya ahuro mwe akiri kuraga na andu moraganaga ati mundu uiguite mundu ne akoma nawe na thutha jenga mundu rume wa mwaru wanake nginya mukoragana uguo ni tutiga kuhuthiriria tu arume mahota gwiciria ati kwina guthahurwo kwiho mendere na gwika uguo mamenye ni magongona maritu muno na ona mwana ucio niwe ugeragia guthaithirwo na agathaithirwo Ngai to ringi kari o kanini kana gatiamenyaga no anyita no ithe uyu ndangikirwo magongona ucio ni athina Ngai na riuwa mundu mugimana ni mundu reka maundu me magigi maundu mataiguikaga uguo iko no nginya kimenye migiro ti yothe ithinjagirwo ngoima tondu na wewe urathie guthinjira mundu ucio Ngai ni agukumurika we urauta igongona na nikionaga ago na agongoni ni mathia makinyite kahora tuke hari uyu uguo turoiga ni mugiro mundu gukorwo ena mutumia na ndarathie kurongorerio atuike wake na andu maugaga uhoro wa mbeca ti uhoro wa mbia ti uhoro wa ugorwa ni ti uhoro wa mbeca turekire igongona last week na mundu uragurirwo mburi imwe ciringi 20 mburi imwe 20 to ndai no hoti ni mundu wa kurimia actually ni mutumia wira wake no wa kurogota ma plastics twenjera turakora ugurani ni urehete thina muno aratarirwo mburi imwe na ciringi 20 aya maikaraniti uguo na ndenda kuga uguo haha TV-ini itegubucia ungiona muthuri utarakugura ndakwendete ndagakuhenie
muthuri kwenda mutumia ndi kumugura. That is number 1. No ngigwa mundu rakwira wira waku no guciara ndari kugura ndari thie kwanyu, ucio ni mundu utakwendete na ndendete aciari aku, tondu ruracio ruru ndaratwara aciari aku marie nginya magakua. Ona kari mbeca cigana njenga mundu agikuhe ati utuike ni agutongia. No wigua handu maragia na githuri ndigithie ndigathie twambe turere ciana ni uru muno guo. Uguo andu mamenye ati ungikorwo ikete na mundu na ndarakugura na ndarathie kuria horo wa uthoni na aciari ake ona mena thina njenga, tondu aciari ake maraga kuranira muriu niki na marona ni akurire na mundu ni aciarire, aciari nao maciarite muthurire kamahana atia matararirikania muriu wao. Wanyita so maitu ni aturirikanagia gatwira na mukiririkana na maitu witu tondu na baba ni ikuire ni athire na akiguraria tu hamwe. Uguo ri aha mahitia ndamahe muthuri ucio na ndamahe nyina na muciari wa muthuri na aciari aria murathikiriria inyui mwina ciana cia ihe igurite iritu na mutiramateithia kana mutiramaririkania mathie makagure iritu atumia ao, mwaturia micio yanyu na ngeko. Nona tondu nuti ya Gikuyu no nginya rumirirwo ati riria wagia mutumia no nginya uthie kuri aciari umaririe na gutire kindu kana thio thoni gikaregwo njego no nginya ciringi 1,000 uthie na ngiri uthie wire athoni ni ndokai tondu kuhana no ibuku rihingurwo haria ona mwate na harika no utarwo na matando matano. Mani na nyu athuri aya mwigicagi na kuria kungi na Nairobi inyu murari horo wothoni tigai kurituhio horo uyu muno no horo wigie mbia. Njenga turathire kuguranira mwanake haha mukuru-ini, mwanake ni huka Nairobi. Na horo cio ni wadure mwana ni ngugweta mwanake ni huka Nairobi akoya kairitu ni ari cia maingirite cia guthie kuona aciari akaheo ciringi 50,000 ni kiama agacoka we ni ahotete gucokaniria 100,000 uguo na ciringi 80,000 50,000 ri ciakiri cia irio ku transport uria gubanga andu ithuo na ithuo twekirire ngari citu maguta na nithuo tumutwarite. No ndakwira atareirwo mburi imwe na ciringi 4,000 o uria na mambairie 6,000 tukigeria kwaria tugitana hau nja ndundu tanjira mwanake ucio ri na no akigua ni hukari no kite biu erutanirie na mwanake munini na ona angiatarirwo wega mwanake ucio ni muramurathima na ruracio tikuga ndagoka ringi. Njenga we ona no uthie kwa mutumia waku na wake nyumba no wethe ona 1,000 utumire mamu wa mutumia waku no riu kwina andu matuite ati ruracio ni ruo meini ndati kindu kingi kuria akue ni ruracio ni gukuitu ni 4,000 andu ni maroro uria moka njenga ungitarwo 4,000 wi sawa ni gutindika kana ciage ona noguo no anyita no riu ri mundu ni aroro urioka na mwanake anyitwo wega tori mwanake ucio biceria anyitire na akiona mwanake ucio rabatara ciringi 400 njenga nigetha arikie 30 tu tatiri kindu kingi 400 niguo tu arikie 30 mwate na harika ki morioreri uihwa indo cia migambo ndakwira aikarikia kugura mutumia mwanake ucio hari ni handu haritu muno no kurwo no ahuthirio nigetha uria arathi agoka agatarirwo wega athuri kurecaginde makahuthio horo mundu akonwo uria oka andu magathikiriria gutire munini mukia njenga na kuga mwanake ucio arorwo wega ri ni kuga ati ona mucio ucio ni etikirwo uthoni ni waingira wega athoni ni mendana ni kwagia kaundu ga kunyitanira nigetha mwana ucio amenye atuika kihike mucio ucio wanyita agateithagia mucio ucio riria gwatarwo agatarirwo tondu nake ni wa mucio uriku no muthuri to ucio riu mena ciana ngima na ona kwao ndathiaga njenga ndakwirire we kwa mutumia waku nduri muthoni kuu ni kwanyu na wikihi giaku ona no urare kuu mundu utangirara ni mami wanyu kuria hikanitie mundu utangirara ni mami wanyu
no we kuu nĩ kwanyu wĩkĩhĩgĩa kũu nĩwagu nĩ gũthiaga ona waikara na mami wanyu thĩ mũkarangia maũndũ ma mũciĩ tũ challenges tũigana ona no ũthiĩ kũu ũrore wone ũndũ ũrĩa arabatara tondũ rĩu athuri nao acio rĩu nĩo matathiaga kuona aciari atumia ao mũndũ etuire atĩ nĩ mũthoni kũu kwa mami wao mũndũ ũrĩa ũgũciarĩire mũtumia waku we ndũrĩ mũthoni we ũthoni we haha harĩ aciari no anyita tũgĩkĩaria ũhoro wa mĩhĩrĩga tũkiugaga tũrĩ athoni kũrĩa ĩkĩ mũhĩrĩga mĩhĩrĩga nĩ athoni no rĩu we ũkĩrĩ mũthoni atĩa na ũcio nĩ mami ũcio nĩ baba ona na tũrarĩria athuri na weka wega tondũ rũracio rũtirandũragwo Gĩkũyũ nĩ hinya mũno wone mũciari wa mami wanyu oimĩte gĩcagi agoka gũkũrandũra rũracio no andũ nĩ mareka nginya aciari makue makareka aciari makure mage hinya rĩrĩa marorete gũkua kana rĩrĩa makuire nĩguo mũndũ atarathiĩ na rũracio nĩ irathimo andũ magĩte irathimo icio ruta imagine andũ acio mena mĩaka ĩyo yothe kĩhiko-inĩ mena ngeko ciumanaga na kũrũga mũgiro na to nginya mũciari arie ciugo na kanua nĩgetha ũgekwo ciĩko tu nĩ itũmaga mũndũ agekwo ta rĩu Njenga-rĩ tugaga mwana angĩona njaga ya nyina nĩ ngeko ta mũthuri ũcio wĩ hau ũcio ũrakoma na mwarĩ onetie mwarĩ njaga kuona njaga tu ũguo nĩ ngeko nĩ wamũgeka no anyita tugakĩra atumia mũtikareke ciana cianũre nguo cianyu cia thĩinĩ kana ũrĩrĩ waku ũkanĩka nguo ciaku cia thĩinĩ no gatũma mwana hau agaciona tondũ gĩko tu kĩu gĩa kuona nĩ kĩramũgeka gĩko tu kĩa gũikara na mũtumia ũtekũmũgũra nĩ ũragekwo nĩ ũndũ ũcio na thĩna ũrĩa ũtũngũrĩtie ũndũire-inĩ ũyũ witũ ona watuona haha 90% ya maũndũ marĩa tũkoranaga namo nĩ ũgũrani ndigĩrĩri ndwari no anyita ndigĩrĩri ndwari icio nĩcio ininĩte andũ tondũ mũndũ agũrire mũtumia magĩciara ciana nĩ areherwo indo nĩ arĩa ona ndaramenya nĩ nakũ nĩ mendia mũirĩtu nĩ athiĩ agũranĩra mũriũ ta imagine mũthuri ũcio ũtagũrĩte mũtumia me kĩhiko-inĩ mĩaka 35 nĩ egũthiĩ agũranĩre mũriũ arorete kũgũrana tondũ na ngwĩciria nĩ agũranĩte no waruire mbere ya ithe na ngaigua kĩrĩra kĩheanagwo gũkũ atĩ ũthoni wa baba ti wakwa nĩ maũthoni wa baba ti wakwa no ingĩkĩgũrana atĩa mbere ya baba ingĩgũrana atĩa mbere ya baba njagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa wewe wagũra mũtumia thiĩ ũgũre mũtumia o kahora kĩhĩ kĩu gĩaku kĩrenda kũgũra mũirĩtu kĩrehe ũkahe ciana ciakwa ta rĩu rĩ scenario ya mũtumia ũyũ mena mĩaka ĩno yothe thĩinĩ wa kĩhiko na ũyũ nĩ arauga we ona ndarĩ na mĩbango ya gũtwara ona thungura tiga rĩu koima ici tũraria ũhoro wacio ona thungura we ndarĩ na nĩ amwĩraga ndarĩ na nĩ aramwĩra ndagũtwara mwanake wake nake nĩwe gĩkĩhĩ gĩake nĩkĩo gĩkĩ nĩ arekwenda gũkĩhikania na ithe nĩ omirie kĩongo nĩaregire kũgũrana biũ rĩu atũikia ithuothe gĩterenge-inĩ ĩni na nĩkĩo wĩiguaga iritho rĩrĩragia iniũrũ tondũ rĩu mũthuri ũcio outright ndendete mũka that is number 1 ndũkahenio nĩ mũndũ ũtagũraga mũka wake ndamwendete number 2 athuri aya nĩ arĩa mataingĩraga kĩama-inĩ nĩ arĩa maregeire mĩciĩ ona ndarĩ arata mũthuri ũcio angĩrorwo nĩ arĩa meikaragia mũndũ aregeire mũciĩ ndarĩingĩra kĩama ndarĩingĩra na andũ ndareheka ũhoro number 3 Njenga mũthuri ũyũ rĩrĩa akathiĩ agũranĩre mũriũ nĩ amba agĩa kĩagararo na kĩagararo kĩu nĩ gĩkũmũtwara wondi rĩu rĩrĩa maraheo wondi kũrĩa magĩthecagwo cindano nĩguo maretha thuri atĩ ndiramenya rĩrĩa mũndũ athũkire magũrũ matirathiĩ nĩguo andũ mareta Karanja wa Mwangi na Wachira wa Kĩboi tũgwĩka atĩa mami witũ ndarĩ mũgũre ũkamũria mĩaka 86 mĩaka 87 na waciari acio amwe system ya mathũkirie mĩtwe andũ acio na matiendaga kũigua ũhoro wa ũgũrani Njenga mendaga kũigua ũhoro wa mbaca nĩ tũkinya handũ mũtumia ta ũcio woria agwo nĩ gwĩka atĩa nĩ arũgame ehande akĩrĩ it's too late no nĩ arũgame ehande ere mũrũme njĩra nĩ ĩno waga tũtikũgera njĩra ĩno ciana ici igaciara mũrũ wa maitũ etaigire tondũ rĩrĩ Njenga agĩa kũgũra mũtumia ciana ti ciake na mũtumia ti wake nĩ ndũgũmarĩ mũtumia ũcio agaka mũciĩ in fact mũtumia ũcio ciana ciake ingĩka gũciara ndũgathi
na kafole odhiete mulacio motanta we kwa jole kana kanwa kuduga hadi komora ni bagu ndugu cia rule cia na icio cego ni cia brasa ya mutumia akiuga ni ndugu mwagire na mukiga Rugamira hau Kivoi nĩ nyingĩ gũkũ nĩ nyingĩ ndero tuikirie. Have a best friend na Sunday nilipata wife yake na mtu, please advise how I can tell my friend cause guilty na nikula, just keep it to yourself. Tigana na nyumba siene ono mukora nao tumia isitiko egi kiona lo amushokeria orale oni guilty yao yake orale kumwireke ate no ni wewe oratu horo wa ogekura ona hando ndoka kuhende tugitania ndwagire kwiro tugitania uru muno ndagi analia behingi ena maingi behingi macio mabeti gutwe na uturakania bono ciana iria cia nduthi wini tuke ke uko ya no Kanto itu dada ko era le akera mu no gere todo itiko bigie mishigire ya hona nike yumirie undu ungi wakorwo we ni wakorwo we wa mbere gwika uguo ni tabarira ya Kimuri ndungiigua maundu maya kundu kungi tiga thini wa tabarira ya Kimuri reke tuikirie. Na nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kimuri ciongũrani nĩ ciũkire biũ. Mũthuri wa Kivoi kĩũria gĩgakĩũrio nĩ twakĩgĩa ndũgũ na mũirĩtu na mũirĩtu ũyũ atua gwitũ atua mami na atua baba no niĩ rĩ ndiĩ ndoya ikinya rĩa niĩ na andũ aitũ tũtirĩ tuoya ikinya rĩa gũthiĩ kwao ona kuga ona gwĩka atĩa haha naho atĩa nego ndakunyita muthuri witwo Mike andu magire kwamba kumenya atiriri ati mundu ahandagwo wega mwena uria ni horo ra ruracio niwe muiritu akoragwo aciaritwo na ruracio kwao muiritu akoragwo aciaritwo kwao ti ruracio muiritu akoragwo aciaritwo kwao na akahandwo kwao ni undu wa iciariro riria na riu nigetha akahandwo mwena uria ungi abatie kurutwo guku na igongona atwarwo mwena uria ungi muiritu ndagiye gukorwo agituo mwena uria muiritu ndagiye gukorwo ahika mwena uria mundu ule uge ndakamucia ndakamuraciria yani ndiona tu urauga ni ithe akorwo ati ndonanitie kio gia guthie kuracia muiritu ucio ature oguo ciana icio aguthie na mbere na gutua kundu kuria ri cikorwo cigitarirwo ati kwina mahitia mekitwo magukorwo muiritu okite guikaraga kwene akaheanaga ruciaro rutari ruraririo na maitha mao ma mwena uria ungi ati ndiokire na guku uguo mwana uno wone ambire ciana ici no one ciambiririo ni bara tondu nyina ndamunyetwo kuria akarehwo guku riu ciana ici ni irie kone ni cia muhiriga uyu na nĩ marĩgĩtuĩtwo gũkũ no nĩ kwambĩrĩrio bara tondũ rĩrĩ maithe marĩa nĩ marenda kũrandũra thirĩ mwena ũyũ marĩ irandũrĩro-inĩ rĩ marĩrehage mathĩna mũkuona kĩrĩa mũrathũkũma rĩ gĩkarĩo nĩ ciana ici mũtuire na ikũbatiĩ gũkorwo ikĩamba kũgũrwo gũkorwo nyina gũkonywo mwena ũrĩa nĩgetha arĩ wa andũ nĩ makiragĩrĩrio gwa kahinda no mwaikara mũno tondũ nĩ gũtiĩ gũikara hanini na mũno mũngĩikara mũikare mĩaka rĩ na nĩ mwakire mũirĩtu nĩ okire mwena ũyũ na agĩtũũra na gũkũ rĩ na akĩanjia kũgĩa ciana mwena ũyũ rĩ we gĩthũkũma gĩaku rĩciragia harĩ ũndũ ũgwĩka nakĩo no gĩkwambia kũreherwo ndwari gwĩ ciana ici nĩgetha wĩrandũre na ũragũre mbũgũ yũria atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩagiria arĩa nao no kirĩrĩria wao ũkorwo ũkĩrorwo rĩu koguo nĩ makũhũrwo nĩgetha ũririkane ũtware ndwari ĩrĩa kũrĩa nĩgetha nao makĩheo kĩhurũko gũkũ nĩ wega kũmenya atĩ hĩndĩ ĩrĩa tũrarĩana tũkaharũkana mĩhĩrĩga ĩrĩ mwena ũra na mwena ũyũ rĩ mwĩhĩtwo mwena wa kuga atĩa mwĩhĩtwo mwena kuga atĩ nyũmba ĩno nero rĩrĩanagĩra na ũrĩa ũngĩ nĩ twetĩkĩrio rĩu twaheo rũtha
we mutumia uyu witu na muitu uyu witu na tukwendete uguo uthio gaciare mwena uria kigo kiu gukuherutha utari uraheo utha haria uthio waje kugia ciana kuria uracitwa mwena uria na ugacitwa mwena uyu ni uratarota mundu uremete tondu ni uria karanja ugate ni ndugu nene muri ni uratarota mundu uremete ni mukire mwena uyu mwaje guciara no mutireciria uria mungicokia makinya mwena uria hau ni ho bare gukira iriri magigia ndugu ni he handu wendo kinyago kamata makagia ndugu na uyu agaciana magaciara mwana na ni undu wa ndugu ino ri mwana uyu ri agatuo kwa mwanake agatuo ithe wa mwanake kana nyina wa mwanake no thiini wa gacagaca ici cia guku Nairobi gucaria micariria-ini ri makahitania niguo riu muiritu uyu ri ni atuanire kuria niguo na kioria ri ona matire hihi ringi ona kuria matire ona meciria guka kwa muiritu mwana uyu nake ritwa riri atia na ni mahitania niguo unio ya njira yake neuga ni ndirora mwana no ni hau ndega ni wega kuga atiriri muiritu akwagire gwikindira wega biu tabe tukiora kwagirire gwikinya wega biu kinya riria akahika na aracirio mwena ni getha ngithi mwena uria no tone kware mamage ya mario ndugu-ini na matare marakinya ni araciaria ri andu wega ri agianda nake ndugu-ino yuma nene no rato yuma nene ri wahana tawarenga koro rimwe ri mwitu nake anoga ona hao hati no turo acoka na kuria urike acoka na kwao ri na mwana ni agutwite mwena uyu ri na agutwite ithe wa guku to ni akwiriirwo atiriri na tugietwo na wage ni utwe baba ni ngakate acoka na kuria mwitu ucio agucoka na kuria akorwo kimenyeka no mundu uregeririe mwehio wake agia ndugu namo eto nono na kugite ona tari handu akuracirio koguo na ndari urutha kuhetwo agucoka na kuria na acoke na mwana ucio na maritwa macio acoke na mwana ucio na ndakamucenjie ritwa toru gucoka niguo kungithukia muno tondu ndakali wahota gwiciria ati tondu twatikana na andu aria ri ndacoka na kuria na mwana na riu mwana uyu ri ona ni ngumucenjia ritwa ndimutwe ndakagerie tondu ona acoka mwena uria acenjia mwana ucio ri tugaga mundu akoragwo anjetie kuvangwo na ni ngomi iria aetwo uguo mwiciririe muhano muthiire maundu macio mothe makoragwo maumanite nukiona mundu agithie ta mutuo kaigwa mundu akiuga ati haya kaingania hano mutuo kaingania ragio ta nginya muthekere athekagwo maundu macio mothe ri ni macumo maria makucubitwo ngomi-ini iria gutuitwo na makanjia kuingira mwana uguo makaingira kiongo makanjia kuona konaga endete guikara na kamuti toria mutuo endete endete kwaria endete kuiganira maguru ta mutuo endete guthia gikaga uguo kiande ta mutuo macumu macio gucumite haria ungicoka we mwana uyu acoka na kuria wanjia kumucenjia ri ucio ninge wa mucenjia wa mutua ri na akenda macumu make riu ngomi iria atuo ikirwira imwikire mayo ri namo maya marenda kurutwo ri riu mararutwo kiongo ri hau ni hathogothana kiragi hau mwana no athogotha kire kiongo hau ona agie nginya roho rwa guthuka kiongo ona kana wona takingitara kana tanjia kuja to ni ararwirwo ni mwena uyu muku mutuite ni anjia kumurwira na uria mwamutua ni anjia kumurwira riu agucuma ngomi iriku tondu wamuhe ngomi ino na muhe ngomi ino agucuma ngomi iriku muiritu uma guku na tuana na ndakuhikite ri nima ni athi uguo acoka kuria ni iganire uguo muru wa nyina uria wi kuu na akorwo maciarĩtwo tũirĩtu tũtheri-inĩ wa gwetha mama ũcio ũngĩ wa kĩahu-inĩ rĩ mamuteithie guteithia mwana uyu kumuhe uithe na ikarira ritwa riu undu uri ingenda kuongera gatagati-ini kau ka mwana ucio ri ritwa riu agutwitwo ria mundu uyu ri ciana iria akagia ri tondu ringi kehuthire ritwa Njoroge atuo Njoroge no ni Njoroge wa kundu kungi na nyumba-ini yao gutire na Njoroge ritwa riri ritibatie kumathumbura gwa kahinda gaka arikia kuturwo magongona macio manduithanio na njiarano ya mwena uyu ri mwana ucio nakuhorererwo ni uguo na njie guikara na ritwa no ahorererwo na kuma thutha ni maundu no ari undu ungi mwana uria agatua mucii ucio mwana uria akagia wake ri ndagire gwita Njoroge tondu amwita Njoroge ri ni nyumba ino iyuria Njoroge ici nyingi itari cia ndahuthira kiugo Njoroge ni ngerekano no ngerekano ahota kunyita maritwa Njoroge mahota kuyura kwao na gutiari Njoroge no mwana uyu ciana ciake ri ni ciabati gukaruta cira tiri ni mungikagia mwana ri ni wega mutige no nie njitagwo Njoroge na mutikanjite Njoroge njitagai ritwa ria rika
tondu no agitanio na rika no etanio na murutire wake wa mawira mwikiro wa maundu ona thura nigetha ritwa nyumba-ini ino yao rithirekete atia rithirite rithirite uguo ritwa ri nirikaga tondu kuri mundu hikana ona no hikira no acokera ciana igire guku maritwa maya meri ri na amayuria guku ri maje gutuano guku ri maguthi maingite melogo rithire ninite rithire horerete kahora nigetha undu ucio wagirira no mwana ndakamaki ori mundu ati ni atuirwo kuria na ndacokire akihika ni maregire guka kireka kumuga ndakamakio ni uguo turi oheritwa haha haha muiretu ni agia mwana na agia mwana ari akorwo for example ino ngerekano muthuri tikaraja ari ni magia mwana no mutumia waku ri kana muiretu uria mwakigia mwana nake ri medugo niendete muno wa kivoi na igua no nginagia njite mwana wa cira haha ati danatua ithe danatua nyina danatua kundu kungi atua mundu endete muno auga ndenda kumutua ng'ania gekugitithia goguo ati endete ng'ania gikuyu kiri noti na karajana akugwetete horo hano ti haha gikuyu ti uri urenda ti ukirumire tige kurumirire ni uri akibangitwo na gikaigirwo nda yake twikaga ati nema nini njerete karaja kendige gutwangania gutwa ni ugwikaguo no uria ukubatie gukowa gituo ri umenye ni agarurukire na gitweka ngomi nyomo na githie mwena uria maretwa macio wa muruga watua maiko hano twa karaja ri agukira anjie kuyaririria na ithe tini ngwagire gwitwo haha tondu mutugo wa gikuyu ni umwe niu ukwambiriria kuhurirwo mbara-ini iyo ni uyu tondu no nginya erihirie atiriri ndanyararwo niki ni riri ngubatie gutuo nake akauga nari ndukundunya ritwa riu mareirwo wiro-ini riri ari ni mwana uri ona thina ni undu wa kwagararia ara na rikio tugaga ungikimenya ni wikite guo tugukina andu manutata ude na andu marokita kunjerera marakora ni makinyanire ni mekire uguo ni mane wakihitirie na ndoi wa gwikwira ndoi macio mahitia wekire ndoi macio mahitia wahitiirie maitha maitu na mena kuria mari undu uri batie gwika giko-ini giki ri guthondeka ti gucenjia ritwa ati nigetha uthondeke ati ni ndamirire kana batie gutwang'ania reke thondeke gugikaro mahitia macio mari kuo no mahitia mahorohagirio makagira gwatuika tikuhitio tahitirie ke tuhoroherie maritwa macio tuhoroherie ritwa riria nigetha ritikahurwo tondu marihititie na ringi wanyitwo na kuina miaka 5 mamenya kwiri ndahitirie hano habare uri ukuhoroherie ihitia riu riguikara uguo no riri kuhoroha ni undu wogu tondu kuga nema ndahitirie na hano hathinjwo na hurwo ni mahitia mayari ndoka na igongona riria kuhorohia mahitia uyu ungi nake akauga atiriri my cousin ni kwiyuraga areyuragire gucia areita na areitire na aratiga mwana wa miaka 8 but mwana uyu tutuire tumwitite ritwa ria our uncle uria mukuru tondu guciria cousin ino yake ikinimite mumoti muhiku mwana uyu tutuire tumwitite ritwa ria our uncle uria mukuru no twacoka guthi kurora birth certificate ciake turakora mwana uyu atwitwo our dad's last born brother atwitwo uria munyinyi no matuire moe mwana uyu etagwo ona matuire mamwitaga ritwa ria uria riu ni akua my uncle is very bitter to a point that he does not even want to help that family in any way ati nie nduire njui mwana uyu tutuire twi mwana uyu wa my sister etagwo nie na nini mukuru gwitu na ukana mwana uyu tutuire twi etagwo u ni aita kimwana giki ni kiaita na gugithi kororwo ri kwamenyekana hia ona mwana uyu tutura tumwitaga ng'ania ri tigwe birth certificate irathoma mundu ungi hana hotia riu ici ni horo hiu riu nwamba wana uria wa kiboia gweta haha twauga noti ya mugikuyu watho ni matano njenga watho ni maigana kuri watho wa Ngai
kuri watho wa muhiriga, kuri watho wa thirikari, kuri watho wa nyumba yanyu, na kuri watho waku. Manyita? Watho wa mawatho macio. Mawatho mau ni matano. Watho wa Ngai. Ngai covenant iria Ngai agite na maithe maitu. A good njuge ngiheanaga example. A good example ni kurua. Ndungiciara ihe uge ciaku itikarua. Tondu watho wa Ngai no nginya kihi kia Muikuyu kiahira kirue. Nona ndungihota kuga tondu wocia na ni ciana ciaku no wociarite na mutumia ni waku no mutingeni umwe na mutumia waku ciana citu itikurua tondu ugukararia watho wa Ngai. Watho wa keri ni wa mihiriga kwanyu muhiriga gwitu turi aithiradu abari ya mururia kwina undu ungituo hindi yo miaka yo na niguo gwagituire muhiriga ukauga twatuo twita muhiriga twita aithiradu abari ya mururia kana tutita abu ya abari ya bu abu ya abari ya bu maratunganire haria Nduberi matongoretio ni athuri a nyumba marepresentete nyumba ciothe abu ya abari ya bu maratuo no ungiuraga mundu irehi ritu ni riri ungikona irehi ritu ni riri ndungiruga watho ucio tondu ni wa muhiriga. Ni kuri na watho wa thirikari njenga na ni kuri watho wa thirikari ni tukio watho wa thirikari uria wiho togu nuku tariu no guo turagu horo wa covid protocol na ile ingi tariu nikio na tuigite 1 meter away na maria mangi ndwagu nuku kararia na ni kuri watho wa nyumba yanyu. Nyumba yanyu ni kwanyu, baba wanyu, githaku gia kwanyu, mami wanyu. Nikio igwa muda karagia muciari na kare ganyina gatiekaga atia kare ganyina chances ciako kuhona nini tihonaga. Riu ucio ni watho ucoke ugie watho wa gwaku mucii no nyita. Riu ri mutumia uyu arugire watho wa Ngai na nituonete uguo mana niturarira andu aitu tukamathaitha tondu ni muratuthikua mundu haku ati brother yako iria nguru tutiguanaga nake. Point number 1 tutiguana uguo tondu matiguanaga ri agatu ria munini ugega kwira ni ndiguthi kuhoya irua kwi mama witu uri unyuaga agathii kuhoya irua kwi mama wa uri munini uri utaranyua uri amendete. Mutumia uyu ni waroga mwana wake na tugaga kuroga tiguthie na kugo ndu meciragia mundu athia andu ati akore murogia muheithi tu na muhe mithai goke kwenjera nyumba pana kuroga kuria kwa mbere muno na kuria kuhiu muno ni gwakanwa. Uririkane mata kanwa gake mata na mata nimo marathimaga njenga ona nimo matongoretie mata kiuga cokia mata githuri uguo no wige kaundu urume mwana waku no muroge kiu nikio kiugo kiega tondu ni kuroga waroga na kanwa we wathie watua mwana waku muru wanyu kuria munini. Iyo ni point number 1 hau ni horu pio ni kugeka mwana. Number 2 mutumia uyu ri athire kuga giciara na mundu ona ndoi kana kwa mundu ucio ni meitaga njega rikana na tuga horo wa irumi ha na tugacokera muno mundu ni amenye mundu uria ahikia na kuria ahika tuiria na mundu uria tuiria nikiona njorio na irerago ya njorio muthurio kagathikiriria mundu ucio uria mekuga njoine gatohora makinywa magagitoka ithe wa mundu akamenya ni guku na thuri atire ni maugaga kuna tutihikanagia naku tatu andu mangiamenyirwo ni arogia kanwa matura maragia mĩario ya kuroga ciana ciao gutiri muthuri ungetikire ciana ciake hike kana hikaniku tukakiuga atire mutumia ono igwa ti muiku ringi okire guku Nairobi yake ona mundu makigia ndugu makiciara na akirega kumuhikia nikio atuire muru wa nyina agika mistake agitua muru wa nyina uria munini ungituiria muno mwana ke ucio weita 90% aciritwo ni mundu kwao kwitagwo nyina wa mwana ke ucio angitwira mari angirora mwena wake na wa murumeri kuri kundu andu meitaga tondu uhoro wa kwita andu mogaga ati ni depression ni stress reke inde mwire umuthi na mundu enjerekirira
mundu ndeitaga ni undu wa depression na stress Njenga, mundu eitaga ni undu wa irumi iria ci kwao na maundu maria mamumite thutha. Ririkana mundu no eite ni undu wa maundu maria ekaga. Tariu ni ngithie njurage mundu kana nduike wa kuraga mundu ri no ndiite kana ngue na andu aitu ri maubesi marigage ate kai gwathia atia kai kwa bale ya mururia meitaga ni nie ndekire maundu makwa ngitunya na migunda ngituika broka muici no kuri broka njega ngituika mundu wa gwika maundu matagiriire maundu makwa no matume nyone uria nguona na maundu maku matuma one uria kuona yes ninge ni ukumatambiriria ciana ciaku riu ini tondu ni njiarwa ni ruciaro ndikire na kirumini ndikire migunda ndikiuragire andu wona uguo ri mundu eragwo eyethe emenye na twenjere wega tutiga tondu andu no makurunanie wega kwangania ni kuri kirumi acha ni tugukorora nawe kana ni wirehereire irumi anyita uguo ri kau keita ri no akoo keita tondu kwao ni kwitagwo keita no ndu igwa maundu maria gekaga na ciana ni ciathukire Njenga ithe ndona ciana cia miaka 15 ikiratha andu ndona ciana cia miaka 20 ikiuraga andu na guku uguo mwana ucio wa miaka 20 ni atwikire muici na ni muru na riu tau ukoraga ona ho ni mutwikire wake wa muici ri kuri ona kaundu kamite mwana ucio thutha uguo andu aria marogaga ciana ciao ni aciari we uri ureka umuthi kire ugatigira ciana icio ni kirumi kana kirathimo uikarage uyu uguo uri ureka kire ugatigira ciana icio ni kirumi kana kirathimo watu mandu marire watu uroriragia andu watu uro ukaithagia andu ona kuno magakaya tondu ni mekuhutia kindu kiu Njenga ndakwire ha muthenya ungi atiriri mundu ahurire thimu akinjira gwitu kwaraganire ni gwatumia eri mutumia mukuru ni arogire agoria munini gutire Njenga mundu arogagwo na nigetha hote kuroga mundu no nginya kohe na connection tau Njenga ni ndigithi gukoroga gukurutia ko nduri witu tutire thakame wi murata wakwa ati nyone Njenga ni endereire wega ati ndathie kwarogia ati njuke ni uria njui kiria kingituma nguroge neko ni woya thimu ino yakwa ntwage kindu gia tunyitithania hena connection guthie ndogithie thimu tondu ni woya thimu yakwa ni ngukoroga na urogeke we woete mwari wakwa ni ngukoroga na urogeke tondu no ire mwana wakwa ciana iria ndiarite no ndicigeke na cigekeke tondu ni ciana ciakwa ni thakame yakwa no gutire andu maugaga ati ndathie kwarogia ka ndogithie mundu tanga ni ndarogirwo apana 90% we niwe werogi we uta wira wa makanga wira waku no gutunya andu message nducokagia sage rio kanyitwo ni murimu uyu ukambia kuga ati ni andu makurogire gutire mundu waku niwe werogire we niwe werogire niwe igirira maundu tondu Njenga wathie na ngiri wamunengera ngiri ndagucokeria sage mundu ucio watiga kirumi kana wamutigira kirathimo akwira ni ngukuiga hana ni amenya biu andu au ndegukwiga na ona ndegukwarĩria wega ni gukuruma mundu ucio turaga rogotaga irumi kirabu wewe ndagia kirabu uturaga rogotaga irumi mbia iria njuru na kicigeraga ku no nginya mundu amenye gwithahura na no nginya mundu amenye kwaria na andu nigetha ukavoidaga kirumi gutiri kindu muikuyu athuire ta thahu na kirumi thahu muni gugu ni athuire na tondu ndungihota kwavoid thahu ni gwithahura na nduri ukakwarĩria kirira ya gwithahura ha Njenga uguo kwenda kuga atiriri mutumia ucio ri ni ekuithia igua mundu gwikuithia igarie akeyoithia ndoi niwe weka maundu macio mothe ni mahitia na no igua riu mama we ena right ya ukirakara tondu ndagituirwo tondu nuti ya gikuyu hau ni arugwo no ningi ni atige kurakara muno na atige ku break family yo tariu ona makina ihinda iritu ni amenyo nake no mundu na tondu niwe mukuru kwao ri ni onanie urigithathi na nyite muro taciari acokaniria andu ao gutiri undu uremaga na tondu ni agikuire na ni mukuire ungikiuga atia sawa ndenda tuikirie tuke tuingire haria riu hetagwo ha gutiriha ciuria ni nyingi na ni tuingurire we o kabuku haha ka kohoro wa kuria kuraguranwo no ria ciana iratuo gucia ni uhoro murikiru muno ni tuingurire peji no yo na nene na muno chapter ngima ni tabarira ya Kimuri eka ituikirie
ngatho nyingi muno twina ndeka nyinyi muno cia gukorwo tukirikiria tabarira itu ya Kimuri muthuriti wa Kivo ithikiririe no. Hello Jenga, shalom to you and the gentleman. Giki no nyende mucee kiuria giki tondu ni kiuria ndaigua uyu akauga atiriri mwana witu, our son is getting a divorce na ground ya adultery ya ground ya yotharia ni twatwarite ruracio kuri family na niguo thutha ucio turacokire kumenya ati ona mwana uria utuitwo na gwitu bisia magithi mai ka DNA cia marakora ona mwana uria utuitwo na gwitu ti witu to my son. Yeah. Now that the girl has gone back to her parents, we are requesting for them to change the child's name. Mono at ritori ulisejio tondu ni maba mamenya mono na tiwitu. Eto kiajereria. Mono na tiwitu. Utureda mono ni turoria ciari amuiretu. Please musejie mono cio retwa rito. Umuhere anyu. Tola tiwitu. Tondu na tiwitu. Marikia kumenya. We are requesting them to change the child's name since sio wetu, and can we get our ruracio back from her family? Na toguo tu ona ruracio ndoria twatwarite ri chokiai acha matika ugeoguo kona gothoni guthukire wa mbere ni divorce ya kiwatho riu na divorce ino aradiko yo divorce ni undu wa thini wa watho ni kuri adultery riu ni undu wa waganu uyu ri agagithi kukigira divorce na mario hau ri gucia mai ka DNA makona ona mwana okumbe ona tiwitu na ni okire na tuo witu ni kuri uhoro wa igoti na ni kuri uhoro wa gikuyu igoti ritumaga andu manyitane na gutire mundu umwe warogama akerwo ni igoti ndakwirwo hikio igoti ni nyumuthia mukarira ni tuhikanitie turenda karatathi kau ga certificate gakaheanwo ni thirikari kare ka document ga thirikari kara gatathomagwo ni maithe maitu ugwe ni nyumuthia mukera igoti na igoti ritire nyitithania andu mutaugite ni murenda no igoti wirora rirutaga ni nyumu arionirie ni mwanyitana ri ningi ni murenda gutigana ni goka hau rekauga rutigana ai na mutaratara wa gutigana ni uyu ugo ndo nyuma thiete kurira ria mwe na thayo no maithe maitu ri ni hari undu wa harukanirwo hindi ria tweranire twaikarire the tukiaria na kanua ni ndu wacira wa Kivo ikanua gakwa akirugamirira wacira wa thiete na akiuria angi akirugamirira ugo tukigia mweno na mweno tukiaraniria hindi ria turari uguo hana maithe maitu ni mekiriro ndu cio mukonde na Ngai koguo uhoro wa kuga karatathi wa certificate ri twambe tweheria hau twambe tugiatirire ni mawitigana uguo marauga no le matige kunyita maundu ma nduire yitu tari thako tondu kuga ati turenda ruracio ruto back kwa jauga na githungu ruracio ruto back ri na choka uga ati maritwa ona muthie mutwere ni kuri maundu mangi mundu angeka tari itheru machoke marethi na muingi muno mwana ucio ritwa ni rikuragia mwana nya o haragwa liti harabere na ati ritwa riu rire kurikalira uguo oria kwari ona kurari atwirwo rikalira uguo ritwa riu ni rikale uguo na ritwa ni rikuragia mwana na ndinauga ritwa ni mbukio ndauga ritwa ni rikuragia mwana ucio na gukorora ritwa riu gutie mundu uka kumuria owe atwitwo ko owe ndu gutie mundu tidakiuria mundu we wa mwana twamenyetagwo ng'ania ithu tunyita ritwa riu tugatigana tukauga ritwa riu rikurie mwana ria kuria mwana ri na ni magitigana na igoti uguo riuga ri gutigana na kuo gwake kuyo ni matigana athurio aria maikaite thi haria ri tunua twao tura twi matari tule twaritie ri no tu ningi tuka gikaro giki turole ni ate haikaire hatweka biu mwaki wa mugitigane ri na ndigo ni ndira advocate andu maitigane ri hagie na miario igukiario iria yagirire ya unduire witu nigetha ndigano ya gikuyu no erituhe nerehe woje na mirimu na ikuo naki gukira ya igoti tole igoti ni ratathire kwiro riu twamwe marwa Sinai ma no ya gikuyu umenya harando mathire matangithoma iratathi riu andu acio mathire maigua ruthio mitu rwa kwirwo na kugirwo na mundu rukwagire kuga ruthio mirwo igongona acio nio mangehota guthikiriria haria koguo hau harorwo matige gutengera kuga ruracio rucokio ati taruga komane ante kehuthiro andu maria kathi kuija komane ante 200 mauga turenda 200 na nyumbu thina mwana na mwana ucio twamwira ritwa riu muri cenjie abana
makinya mana mathiago maguco makorwo no nginya ndauga akorwo no nginya rũracio ũthoni ũyũ kweri makinya mana mathiago magũthondeka makorwo meho no mwana ũrĩa o ũguo athio na kana nĩ mwamenyire ndarĩ wanyu kana nĩ mwathire DNA mũgĩkana kũrĩa atigano nake akũre ithuĩ Gĩkũyũ kiugaga atĩrĩrĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩmenya no ngiuma na thome ona ũyũ mwana ũretwo marĩtwo macio rĩ waya kũmaka mũno ayakura ugati ona nĩ wa marĩ akura nĩ watigate tarĩ wega ũyũ wanjĩtwo na kuona wacoka kũmenya ona agatuĩka nĩ wogokiria mũciĩ agatuĩka nĩ tondũ mwĩcirĩrie wake Ngai ndũngĩmenya ũrĩa Ngai abangaga maũndũ na tondũ mwana nĩ okire thĩ ĩno na gĩtĩo kĩa Ngai na gũtũma atũre muoyo kĩrĩa kũngĩkorwo nĩ magongona mangĩrutwo o makuga aya nĩ matuithanio mwena ũrĩa na nĩ macoka mwena ũyũ o ũguo tu mwana arekwo atũre muoyo atũra muoyo gũtirĩ mũndũ ũngĩmenya nũ kare ta rĩu niĩ na niĩ ona tiga ndĩratinda ngiuga harĩ nũ wĩna mabiũ igana kwa igana kana ndĩ wa Kĩboi ithuĩ tokuga njugaga ngauga niĩ ndĩ wa Kĩboi twatindĩrĩra raini ĩyo tũkiugaga nĩ acenjio rĩ twahota kwenjera ikwa itina tũthikũrie kũrĩa tũtakwagĩrĩire gũkinya ithuĩ tũbatiĩ kũmenya atĩ mwana nĩ okire thĩ ĩno na nĩ aciarirwo na akĩrekwo nĩ Ngai athi ũguo akorwo nĩ rũracio rwao marenda tondũ nĩ monaga ũthoni ũrĩa makinya mana mathiĩ na mekuo kũrĩa andũ mena ũgĩ mũingĩ mũno tũgwĩka ũũ tũgũcokia kĩna twarire tũtigũcokia rũthiomi rũrũ rwario nĩ athuri makĩrĩ o kuo magĩthondeke ũguo nĩguo ingĩmera no matigateng'ere kuga atĩ nĩmakũraga magũcenjia rĩtwa actually ngereire hau okari yenga ũngĩenjera Gĩkũyũ wega nĩ ũkuona ũtharia rĩ gũtharia ũngiuga mũtumia waku nĩ gũtharia rĩ nĩ hĩndĩ ararehe mũndũrũme bedroom yaku nĩ gũtharia aratharia kĩgongona kĩrĩa mwambĩtie na Gĩkũyũ tene rĩ ũyũ nĩ mũndũ wĩna thĩna mũno mwanake ũcio ndamũiguĩra tha ona handũ akenerere nĩ agĩciarĩtwo na kwao gũgagĩtuo rĩ arathiĩ gwĩka ta rĩu tũngĩgera njĩra ĩyo tuge twĩke DNA ithuothe tũciarĩte kũngĩria atĩa Gĩkũyũ-inĩ njũragano tuge mũthuri wothe mũgĩkũyũ twarĩtũkia gũkũ kĩmũrĩ DNA fuule ũrathũka tũrona ũkũndie ni ndĩkũndire maithe witũ rĩu Gĩkũyũ gĩtirĩ maũndũ ta maya Mũgĩkũyũ by the way gũtharia na ndenda mũthio twenjere no etagwo gĩtharia nĩ mũthuri kana mũtumia nĩoka gũtharia rĩ Gĩkũyũ gũtharia rĩ kwarĩ atĩ mũtumia ũrehe mwaku kũrĩa mũthuri waku okaga ũrĩrĩ ũcio twaratharia kũngĩ ũngĩthiĩ na kũu toguo tugaga marũnjingi na kĩrĩ Gĩkũyũ kiugaga atĩrĩrĩ nĩ kwĩihũra ũreihũrĩra arũme na athuri a tene nĩkĩo iguo na mũtumia ndateagwo etagwo Nyagacoka iguo harĩa thome akeihũraga wanyita gũtharia nĩkĩo iguaga mũtumia ũrĩa ũkomagwo nake nĩ arũme aingĩ etagwo mũka wa mararaya mũka wa itharia tondũ nĩ ũretĩkĩra mũndũ ũcio itharia nĩ arũme kamũtire arĩa mokaga nĩkĩo igua Kamarũ akiuga ngũthinga biũ nĩgetha njĩra cia itharia ndĩciĩke atĩa ũcio ũkaga thutha icio gũtharia nawe mũndũ ũgatuĩka mũkaria rĩu ta mũka wendũ itharia icio nĩgũkĩte ũyũ kĩmũnyite tamuonete kana hihi kangadieni yathire agĩka akĩona mwana tu wake rĩu agabaira andũ tarĩ akaganirio tũtũrĩte tũhenetio tũrĩa arũme na tũgetĩkĩra nĩwe nĩkĩnjenga Gĩkũyũ ũhoro wa gũciarana mũndũ ũngĩ ũtakĩrĩ ũndũ mũnene atĩ ũngĩtũma ona ũte mũkangu thuru mogaga mbarĩ ĩrĩa rĩ nĩmatongire mũno tarora nĩ atĩa yũre mbegũ mũtumia agathiĩ akarehe mbegũ ĩyo atĩ nĩmogaga ndahota gũkaringithio thengei mũciĩ wakwa ũthire karĩa gagatigara nĩ karĩa kaimire na hau nja wanyita rĩu rĩ ũndũ ũyũ ũkĩte andũ matũraga thimũ-inĩ maroraga message WhatsApp na kĩ na gũtũrwo ũthingĩte mũndũ gũtirĩ kĩhiko mũngĩaka we wĩ mũthuri agĩkorwo mũtumia waku ndarakuonia mathara wagakũrehera mũndũ hau na ndũkĩrĩ ũrakĩmũnyita tiga ona gũthikĩrĩria ta andũ ta acio magĩikaikagio nĩ guilt ĩyo tondũ Ngai angĩenda ũndũ menye ũndũ nĩ ũkaũmenya nĩwanyita na njĩraga andũ ũguo tondũ rĩrĩ ta rĩu aya mathũkia kĩhiko mũndũ ũyũ angĩetĩkĩra mwana ũcio ndarĩ wake marĩrĩrie ũndũ ũcio macoke ũrĩrĩ maciare kangĩ
Jenga undu ucio niguo tumite singo matha makoma rege tondu arume meciragia ati wahikia mundu wina mwana Jenga reke ngure ni njui muthuri umuthi uyu na ndikumugweta no ndagweta andu nimekumumenya utongetio muno ni mwana ataciarire na rika riake tonia ananjira aikirie mutumia wina mwana mugima kihi kiu gigithoma andu mamuthekagirire waikia mundu na mwana andu nginya makambiriria kuhura mutumia wake bara kihi gigithoma agigithomithia uguo na tumathina agiciara giake giki giathomire ri Ngai agigiteithia gigithiro raya kiruraya ni kuo giateithirie ithe ateithĩtio nĩ mwanake ũcio wake wĩra ũraya amutumagira mbeca ũrĩa ũtarĩ wona na akaiga mawĩra na kĩ na makĩendana so ũngĩendana mũndũ wĩna mwana takena we wĩ ta mũthuri na ũcokerie Ngai ngatho wa nayo mwana ũtagũrĩte diaper endana kĩhĩ kĩu ũguo nĩ kĩhĩ kĩnyite gĩtware kĩama-inĩ thia nakĩo kĩama-inĩ thiaga ikũnyua thubu nakĩo kĩende ona ũguo tiwe wagĩciarire gĩciare na mbũri kĩhĩ kĩu kĩa ũgatuĩka ũteithio mũnene mũno kũrĩ we mwena nyina no riu ndu uyu wa mundu kuhika muthuri akaikia mundu wina mwana agatura athomagira nyina hau mbere ya mwana akera nginya mwana ucio we nduri wakwa ni muthuri kwaga hakiri na kwaga mutwe mwega tondu ukihikia mundu ucio na mwana no wamenyaga we enda mwana ucio use the power, the positive power of love ogone kairitu kende ukamenya wahikire mundu wina mwana ndukamunegenagie mbere ya mwana ucio tondu mwana ucio psychology yake ni gutuika affected ndukadahure nyina mbere ya mwana ucio kana kau no gaguteithie Jenga na Jenga ndirakwira tondu ni nyonete na ndanaruona hena muthuri thaici wina cancer stage 4 muthuri ucio atete muka ena ciana icio airetu miaka mingi muno over 20 years muthuri ucio aria maramurihira Kenyatta athambio na ekwate anekirwo diaper cia andu agima na iretu acio nio maramurora nio actually ona maramuhe nginya gya kuria nuona uguo ri mundu akiuga ati mundu wina mwana ni negene ni wenda kumaririkania hapana tuhuthire the positive power of love jabeo ingioya mutumia ucio maikare akimenya haha tiwe wagituta mwana ni agituitwo ithe hau ni correct maciare ungi no anyita matue okwa uri ngi nyina waendelee na kuishi no ru tungiuga twike ma DNA micii kwa andu makiuragana Jenga mabanga mangithira rucini na nikio muthuri muikuyu ni oi ati mundu o mwana onagio ithe ni nyina we mwana uria wonirwo ni nyukwa ucio niwe thoguo niwe itikio guo urorete raini iyo na ndukaume hau wewe ro mwana ni waku Jenga tiga kwenda guthie kurora DNA we itikia ni waku ni atuo thoguo ni atuo mamu wanyu wa Mbui ni waciara ka wa Mbui ndutike kwenda kumenya na mwana tari Jenga andu mauga tuhanaine kaundu ruge koni ni ndakiri hori no menya mwana ucio ekuma atuhana kaundu riu rirago no na matu maya ni ma Jenga maitho ma ni ma Jenga no in reality mwana ucio ti waku riu andu matige kugera njira iyo andu metikire ati wewe wona weru mwana ni waku ni waku kwambia gucimba cimba ni kuo makeria gucimba cimba micii ni kuo makeria na ndikie na kuga icio nicio ciatuma tugie na ngeko tondu kaundu kau wamenya ukera mamu wanyu akamenya mutumia ucio mutumia ucio amenya kaundu akera nyina nake akamenya akang'otha kukagia ngeko mucii na wale wagithiururi ugatuika zigzag tondu maundu mothe mundu amenya no kwira no kuga mamu wanyu ungimwira mutumia ucio mwenake mami niĩ mundu uyu twinake ni muru muno ni mumara muru muno ndiramunyitire na mundu kiugo kiu utire ndi mamu wanyu akarekia forever and ever kiu ni giatura riu waikia mutumia ucio hatondu watuma agekwo ni mamu wanyu wa Mbui na mumene unogioka uge mami mutumia kwa ni agerire kiundu kiu na andu anyu gitiumaga uguo mĩario uria tugire andu mamenyerere nyumba yetu eke yagithiururi itige kwaria muno riu uyu maundu mau maguthie gwika divorce ni andu mamwirite ni ka divorce tikana ina mundu ucio itia nginya ruracio ugaritwo riu ria mwana ucio ricenjo what for twarwa niki ndero turikie uyu akoria atiriri yungikihikia mutumia wina mwana wa kihi mwana ucio akinyia umri wa kuhikania ahikania ri agatua ithe mumuciari kana we mumureri niguo
Riu ri ona tiga mwana mwira ri ndakobatie nginya kumenya akobatie kumenya uyu ramurera ni weithe na ndeto ikinye hau na ikinye hau. Riu ona gutiri undu ungi ucio ni weithe tutingithie gwetha ithe wina kuria githaka waciarire na ndehugure agigute tuciaraga muthuri urerete mwana uyu muri nake no uyu racitie tondu ndiragicira na ukiracia muthuri uyu muongerere ciana ici ingi nake na ni akuracia mutumio mwana kaicio akinye kuhikania ndakehugure atue muciari ucio menake hau na ni wega kumenya atiriri riria okire umanite na kuria ri riria umuciarire na mburi ri muci uyu ri niguo umuingiririe muhiriga-ini wanyu na niguo aingirire guku na ikarira wega to mwana ucio ni umutuithanirie na ithe uria na ingira guku ona ko ndwikite igongona riu ria nduithania na ria kumuciara ri mwana ucio no uri katondu guti mundu tangiciarwo na miaka igana no riu ta igongona riu ria nduithania na ria njiarwo ona ko ndwikite uyu uri guku tiri-ini uyu wanyu mwana ucio abati gutua ithio tutire tugikona maithe meri ati icire thu uria mukuru agatua ithe wa muciarire na acoka agagutua acoka icingire thutha igatua ithe uyu na gacoka gaitua riu ane tukwitania ndeto tondu umenye muthuri we riria watua mwanake uyu riria atua muthuri utakuhikithie ri akuete awete muthuri uria na oka akamuiga guku akamuikariria giti tondu riri amuigite kwene na kwina muthuri mwene guku agira mundu obara are guku mwana ndangitura na thayo mwana ni akuhurwo muno ni mathina maingi muno tondu kundu guku ti wa guku na ni umurehire na wacoka ciana icio menyeire nini nyina niwe otwirwo ithe ni uri otwire uri marugagira na nyungu mo kamaihurira uguo wa mathondeka ningi tari muthuri na mutumia macokanwa ici ngene cio ha thutha na cio itwe muthuri na mutumia uyu ningi nona riu gukona maithe meri gukona family tari ingire muraka na andu menye maihuragirwo na nyungu imwe na nyungu ino imwe riago yaragia ruthiomi rwa uiguithanio ko gutie mundu ngibati gukwa kiuma nja agitwo maritwa macio ati toni aciaranire ona ndeto icio iratengerwo gwicirio muno ati biological father airetu kwanja niyo mena thina muingi matengera kuga biological father ni niwe ngwenda na thi kumwetha njigua ndimwene riu kuri kuhitia muthuri wa guku uyu kurerete na tia kumeta kathuri we ni thoguo na kirumi kira kigikunyita no kira gia thoguo tondu guku ri u niwe thoguo wakurutire kuri oteo ya ikubagu agiguthomithia agigwika atia uithe uria akuhete na ikonda guthomithitie gukorwo akurangirite ta muthuri akiruruma kuu uithe ucio wina gitio ora matara kuhe na arua tukirikia na tuguthi unyitithanitie okiuga kwa heri akuga kwa heri ndathire othoni ndetio njohi ngimera ngari-ini makiuga mendaga mbeca tugicoka na njohi ngwenda utayo tondu ni uthoni marathiite wa mutumia wa miaka 83 cio ni athuri akoroku ukoroku uria wi guku gikuyu gitu ni turarigwo tugwika atia tondu njohi ya guthie njohi njireka kuga kaundu haha na gagicoka gagitamba muno geta kamim njugite we njohi ile yarehwo hau ya murati na tondu niwe rathimaga ciana ri we muthuri utiga gwitia mbia we wangorwo we ni wenda guthi kunywa whisky thiu kanywa whisky ciaku na mbia ciaku ti uthoni uyu ha ti hotege ukite gutega njohi athuri mamenye njohi iria irathimaga ciana na muiretu oimaga mburi na njohi ya muratina tondu ni iri nongorio whisky tutiwe nongorio ya whisky ni iriku manita ona cuba tutiwe nongorio ciacio ni iriku ino ni njohi handirwo ni muhandi yarongorerio na inyu muratina tigai kugura miratina na gukuvara ati kuja he miratina igikoragwo i fake thondeka ukinya na dawa tigai ati tondu ni mwetio muratina mugathi mukahuria gifu ndoni gifu kia muratina kirima 800 njenga tawi uri muratina uri kucio 800 riu nona riu mundu njohi ya njurio kana njohi ya uthoni ni handu ni ahandia njohi na handia njohi mekuo andu menogo wa kuhanda njohi ya muratina na ungimetha ni ukumona na inyu athuri mwareherwo njohi mwarega njohi mwetia mbia gikaro kiu mundu ro gutongoretie ikoro neta na haria keheri-ini athuri mabe maranirie tondu athuri acio mararega njohi niki ni ukoro kuhana atia we kondu kohota kunywa njohi njengari gukiri na athuri angi mekunywa
Nwanyita tiga kuga muneo bia nigetha ati wa kunywa njohi anywe njohi wa kunywa soda anywe we wa kunywa soda ri thiuka nywe kundu kungi tondu thoni uyu ri ni wa njohi na twakinya hejo tari uri ugikorwa wendete kuria nguruwe ri no tuete twathe jamburi ati tutiguthe jamburi tute mbeca nigetha thiuka kuria nguruwe aikorwe na dawa uranywa nduhotaga kunywa njohi aikorwe nduhotaga kunywa njohi witikio waku ndutikiritio unywe njohi reke inyuo ni aria mekunywa manywe ithe wa muiritu we ithe wa muiritu nawe gukundu kwenda kunywa njohi ni nyuo ni muhiriga na gukinya hau tondu ukugiria njohi ugirie nginya yake ya muhiriga kejuge thengio ni ngatho roreri na ni ndamucokeria ngatho Sunday tuna Gikuyu Academy mweri 5 na hena atumia metagwo ngatha cia mumbi moka kule Gikuyu Academy nangi nimetanite na nimanjitite semina mweri 12 haha Blue Spring nigetha tugathie kwario kiria giki no ni atumia atheri acio na ndande mahekirira kuringana na twa agenda twiho we uguo mundu kwenda guka Gikuyu Academy Sunday na ndu uyu guka atia mundu kwenda guka Destiny Garden mweri 12 ingira Facebook page yakwa wethe Gikuyu Academy nigetha ni ukuona maundu mothe details ya uri uronona ni atia na ungenda kunyita ni nguheana namba yakwa ya thimu ni 0721 479 310 0721 479 310 na be ungihura ingire no yoyo ni mwanake witagwo Mora wa Ndungu na ni ajira ngugeithie ekuria Muranga ni arandeithiria wira ucio wa coordination nake uguo ngoyo ni ucio ndugecirie ndukunyita wona wa muhe horo ni ekunginyiria na ni ngukuhurira ni thayo wa Ngai thayo na tumwendete muno na ngeithi nyingi itangihota gukugeithia ngageithika ciothe tondu ni jumla ciothe ucio we gutumanite ngeithi ugatuma karanja ni ndageithika tukirikia wa Kivoi ni ngatho nyingi ni undu wa kumwiroreri gutuikaria na nigetha twahota gukinya hau utangiriho na ithuĩ no twehere no ni wega tondu ni tuikaragia na ugakira gutwandikira tukenaga tukamenya no turaria ni njitagwo Wachira wa Kivoi ni wega njuge ni nyonekaga ndira mundu angĩenda kũnyona ũngĩthie YouTube uthia YouTube ukandika Wachira wa Kivoi wandika Wachira wa Kivoi no ka subscribe kuu ndio kunyita na maundu maingi tukiaragia Wachira wa Kivoi no subscribe kumau ni ndi Facebook page ni Wachira wa Kivoi onayo kimelike to digeta kuongerera umelike kubau ni nyonekaga Ruiru bypass na nyonekaga muthenya wa Jumatatu na wa Keri niguo ndida office hala bypass ugithina membure hau ndida kuu muthenya wa Jumatatu na wa Keri ungihurira thimu ni ukunyita na gwikenega twarie tondu na message ile baguthomeka ni kuingiha na ngiuge namba yako ya thimu ile unginyita nayo ni 0728 123 600 0728 123 600 thayo wa Ngai witu na andu a Nyamakima matongoretio ni ritho no marajokera ngwire ngeithi cia ikinye andu a Nyamakima ndageithika muno cheledi wao etagwo Nyokabi rata kwa muno na andu othe a Gikomba handu ya Ruma mugeithike sana ni njue mukoragwo mwe mitambo-ini muno na ni ngatho nyingi maundu maya mothe turaririria ingira kuu thiini wa mitambo gutiri hingo ungirigitwo thimu-ini kana na SMS hura thimu uria hari andu mari ni uguthie na ni ukuhota gukorwo ugiteithika uguo noguo ungihota guteithika na no tukora kuu thiini wa Facebook icio waingira YouTube Mike Njenga subscribe reke twaranirie uria ciuririe ungienda kaida tari kunene ne njue ni tukorwo tukingirana muno thiini wa kundu kuu ni ngatho nyingi muno mutindie thayo mungira uri magokumia ake Jehova Ngai amurathime kumanagia na hande mutware mwe kwemwe nginya kuya studio A kuria nake Karo Kenyugo standby Karo geithika rucini ruru ndageithika muno horo waku nie ndie na kanayo na hanini no thingu no horeri na thayo uria wa mbari cianyu mbari citu ni cio thingu no horeri na thayo muingi na ngona uguo ona indie na kauru ndoka haha nigetha ndehe maria marathi na mbere matura-ini ni tukwaria cia njanjo tuthikire nyaga na tucoke tuthi na ikuru ni ndauma haha ri thathie tipsies niko athie emwe kwa emwe ndugugika ati geithia thuri acio muno mugamathika sana ni muri ndereti njega muno muthenya wa Friday asante niwe wikuo thengio
Niĩ njĩtagwo Karo Kĩnyugo Mwaũra, ihinda-inĩ rĩrĩ reke ngũrehere marĩa mahanĩkĩte nginyagia mathaa maya ma thaa ithano. Minista wa ũgima wa mwĩrĩ Mutahi Kagwe nĩ aratanywo kwamũkĩra njanjo cia Johnson & Johnson ũmũthĩ. Ndege ĩrĩa ĩkuĩte mũrigo ũcio wa njanjo ĩratanywo gũkinya gũkũ bũrũri-inĩ thaa 2 cia ũtukũ ũmũthĩ. Njanjo icio nĩ kuongerera mũigana wa njanjo bũrũri-inĩ na kũhũra njeki mĩbango ya thirikari ya kũheana njanjo. Rĩrĩ gũtanyĩtwo atĩ gũgĩkinya mũthia wa mwaka ũyũ andũ milioni 10 nĩ magũkorwo maheo njanjo. Tuthie kaunti-inĩ ya Kirinyaga, thirikari nene nĩ rugũrĩtie mũbango wa matawa ma kũmũrĩka ũtukũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, ũndũ ũrĩa aikari makenereire makiuga nĩ ũkũnyihanyihia ciĩko cia ũhaguku wa ũgitĩri ũrĩa ũkoretwo ũkĩgũmĩra gĩcigo gĩkĩ. Rĩrĩ ti rita rĩa mbere thirikari ĩragathĩka matawa barabara-inĩ cia Kirinyaga, ĩndĩ nĩ kũmacokereria amu matawa mamwe nĩ mairwo. Matawa ma kuma mwena wa Sagana gũthiĩ Kutus nginya mwena wa PI nĩmo marekĩrirwo werũ gũkũ mũnini wa gavana wa Kirinyaga Peter Ndambĩri akiuga matawa maya nĩ magũteithia kũrehe ũthii wa na mbere. Tulikuwa tumeweka hii mataa ya street lighting kutoka hapo border ya Embu na Kirinyaga, na baada ya siku chache mataa ilikuja ikang'olewa na walaani wa Kola, na tukawa sasa mtu akitoka Embu kuvuka tu daraja Kirinyaga iko dark, iko giza. Hatutaruhusu watu wakuje kuimba mataa te. Sasa mataa iko, tungependa kuona hawa askari wa hapa PI wakuje na waensure ya kwamba hapa kuna security, wananchi wanataka kukaa vizuri. Tumenyang'anywa pesa zetu, tunadhokoma mchana, jioni tunanyang'anywa pesa yetu na waragai, lakini kwa sasa tumepata taa, tutanyang'anywa pesa zetu tena. Sinde yetu ilikuwa mbaya. Hapa Rubingazi kutoka Embu au kuvuka hapa mpaka PI Mugu, wanawake walikuwa wanalipiwa hapa. Alafu tuseme security mzuri. Hiyo mambo ya mataa. Mũrutani mũnene wa cukuru wa anake wa Nakuru High Mike Yator nĩ arũgamĩtio wĩra agĩkwĩrwo kuongerera marĩhi ma bithi ya cukuru mũgarũ na watho. Marũa marĩa maratũmirwo Yator nĩ commission ya TSC matarĩirie atĩ Yator akoretwo akĩongerera bithi kuma mwaka mũthiru. Yator arĩ na thikũ 21 akorwo andĩkĩte marũa ma gwĩtetera. Rĩu tũkũnyitanĩra na mwandĩki witũ Evans Asiba ũrĩa ũgũtũtarĩria makĩria. Evans Asiba, kama wanipokea kwa njia safi, hebu tueleze ni yapi yanaendelea katika shule ya wavulana ya Nakuru? Naam, Karo Kinyugo alisema ni hakika kwamba mwalimu huyo mkuu wa shule hii ya wavulana ya Nakuru ambapo alisimamishwa kazi hapo jana kwa siku 21, ikiwa tu ni siku 21 za kuwezesha kukamilisha uchunguzi uliofanywa kati ya tarehe 12 na 10 mwezi wa 7. Hii ilikuwa baada ya mseme kwamba wale madai kutoka kwa wazazi na pia wale waliokuwa wakihusika kutupeleka katika tume ya kuajiri walimu nchini TSC, wakidai kwamba mwalimu kwa shule hii Mike Yator amekuwa lipisha pesa zaidi kulingana na zaidi kusema tu kwamba kuhusiana na ile ya walimu ya pesa za kawaida zinazohitajika kulipwa na wana walimu samahani, si walimu bala wazazi katika shule hii. Na katika kulingana barua tuliyoipata iliyo mikononi mwetu ni kwamba kutoka kwa tume hiyo ya kuajiri walimu TSC ni kwamba ina masharti 5. Sharti la kwanza likimtaka mwalimu huyo Mike Yator kuondoka katika shule hii, shule iliyo tu nyumbani mwetu. Ukiangalia hapo ni shule ya wavulana, akiwa kimtaka kuondoka katika shule hii mara moja kuanzia tarehe 1 mwezi Septemba hadi siku 21 zitakapokamilika, na kuhakikisha kwa masharti ya pili ikimtaka mwalimu huyo Mike Yator kujisalimisha au kujipeleka kila mara moja kwa kila mwezi katika shule nseme katika fizi za TSC, kuhakikisha tu kwamba pengine kujisalimisha na kuonyesha kwamba yuko. Sharti la 3 likiwa kuacha barua kuacha nambari ya simu, vile pia barua pepe ile atakao na mahali anakoishi atakayokuwa akiishi kwa muda huo ambao atakuwa nje ya shule. Sharti la 4 likimtaka akimwambia kwamba kwa siku 21 wamempa muda kuandika barua ya kujieleza pengine ni kwa nini hatua zaidi hazifai
kuchukuliwa kwake kuhusiana na mashtaka hayo ya madai hayo ya kulipisha karo ya shule zaidi, na leo mseme kwamba mujibu wa niseme tu kwamba ile aliyopewa na shule na vile vile pia shtaka la 5 likimtaka ajifikishe baada ya siku 21 mbele ya tume ya hiyo ya kuajiri walimu na kujieleza ana kwa ana na wale mwajiri wake, kujielezea pengine mashtaka hayo yote ambayo atakuwa kimkabidhi, ni kwa nini alifanya hivyo na pengine ni sababu zipi iwapo alifanya hivyo au la. Ni swala tu ambalo tutakuwa tukifuatilia. Barua hii imetiwa sahihi na yule anayesimamia TSC katika kaunti ya Nakuru, bwana Frederick Ng'ang'a, ambaye ni yule msimamizi wa TSC katika kaunti ya Nakuru, wakimtaka tu hayo sita yote aweze kuhakikisha kwamba ameangalia na kujibu pengine ni vipi atakavyokuwa akijitetea. Lakini la mno ni kwamba mwalimu mkuu wa shule hii Mike Atore hapo jana mwendo wa saa 8 alipokea barua hiyo na kuondoka katika shule hii. Kulingana na wandani wetu ambao tumezungumza nao katika shule hii, ni kwamba mwalimu aliondoka na kuanzia jana hajaingia shuleni. Na vile vile pia barua tunaambiwa kuwa hiyo afisi ya TSC pamoja na ile wizara ya elimu waliweza kuwa katika shule hii tarehe 10 na 12 mwezi wa 7 kufanya tu uchunguzi, na baada ya kupokea malalamishi hayo kwa walimu, kwa wazazi wengine. Vile vile niseme tu kwamba ni taarifa ambayo tutakuwa tu tukitengeneza na kujua pengine ni lipi litakalokuwa likiendelea baada ya siku hizi 21, ni lipi hatua gani zitakazokuwa zimechukuliwa. Hii ikiwa tu njia moja serikali kimekuwa ikihakikisha kwamba watoto wote wamesalia shuleni na kusoma pengine pasipo kufukuzwa au kushindwa kukaa shuleni kutokana na ongezeko la kila mara kuongeza ile karo ya shule zaidi. Kulingana tu na wizara ya elimu ambayo tumeweza kuzungumza, nimeweza kuzungumza na yule afisa anayesimamia masuala ya TSC katika kaunti ya Nakuru, bwana Frederick Ng'ang'a, akisema kwamba pengine atakuwa akitupa taarifa kamili hapo baadaye, kwani alikuwa mkutanoni. Lakini tutaweza tu kutengeneza taarifa hii katika taarifa zetu za hapo baadaye na kumjuza mtazamaji ni vipi kutakavyokuwa kumeenda. Kutoka jimbo la Nakuru, eneo bunge la Nakuru Magharibi, kazi kwako Karo Kinyugwa, mien Evans Asiba. Asante sana Evans Asiba. Nayo ni riboti tugukorwo tugithie na mbere na gukumathira o uria egukorwo ikiyumiria ihinda-ini riri tugutiriha nigetha tuonane nawe mohoro-ini mangi makiria mohoro-ini ma Inoro Miaraho. Ritwa riakwa ni Karo Kinyugwa. Urathie na mbere na kwirorera tabarira cia Inoro TV.